Tondu riu ri, yes, kigongona ni kimomoku. Na kiarike kumomoka uria wakihandite ni amenya. Narike kumenya ri uthamaki wake ni wainainio. Ndinde kwira mundu hindi iria uthamaki wa nduma wenyenya, hindi iria uthamaki wa ngoma wenyenya, hindi iria maraguthiira mamenya riu Ngai ni akuhotanira, ni magiaga na bitterness, ni marakaraga na makageria guthie muno nigetha makunine. Rita tera gatatu ngira murugamiriri wakwa atiriri, tera driver iri andu othe maume. Tera driver iri andu othe mahutie thi niguo irugamite handu ni yarega guthi na andu othe mauma. Dereba akiuga akiuga he ti kawaida. Na rĩrĩa andũ othe merirwo maume ngari, ngari yakũrũkire ũrĩa ũtarĩ wona. Mũthuri wakwa nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Nĩguo. Andũ a kanitha na andũ arĩa mokĩte ũhiki wakwa nĩ aira. Ngari ndatigwo ndĩ thĩinĩ ĩgakũrũka ũrĩa ũtarĩ wona. Anyitwo nĩ raini ĩyo ũcio tondũ ndigũkĩmũgweta wakĩrĩ na indo icio rĩ, tiguo akĩrutire. Haiya. Ĩni. Agĩkĩruta indo iria ciothe arĩ nacio. Na nĩ mũndũ wa mũciĩ. Ĩni biũ. We? Tamaka. Aikeirio maroho ma kuremwo ni kuria. Aranjirire ena mwaka. Mwaka ndakihinyĩrĩrĩkĩte mũno. Ni muhinyĩrĩrĩku. Ni muhinyĩrĩrĩku tondu ndari thĩna wa mũmero na ndaturagwo nĩ mũmero na ndari handũ no ndakwĩra nona maingĩra thiĩ ĩno ndangĩnina. Ndamunyita ugeni eroreri aitu karibuni sana. Maritwa makwa njitagwo Simon K. Ndi guku thiini wa studio citu Ngai atuheire. Asanteni sana andu aria othe metikite gu subscribe thiini wa platform ino. Thii na mbere guthi gu subscribe, tuthi na mbere tukurite na tucokagiria Ngai ngatho ni undu wa hau atukinyitie. Ndina undu mwega muno muno makiria ndirenda gukumenyithia muthenya wa umuthi uhoro wigie broti ndirakuloncheire muthenya wa ira iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing kuria mwena wa Kithioko o ndagika nini kuma Kithioko town. He broti ingi ndirakoretwo ngikwenderia cia ciringi 100,000. Riu mugunda uyu naguo ndinaguo uri o hau kianda o hanini tu, no uyu wi handu hega muno na ni mwega muno tondu hutitie barabara uhutitie barabara. Ndagweta barabara maita meri. He bara director atindaga akinjira ĩtagwo the Greater Northern Corridor, na njiraga gĩtũmi gĩa gũthondekwo gĩa barabara ĩyo gũthondekwo nĩ kũhingũra mĩena ĩyo, na aranjĩrire barabara ĩno mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo nĩ one of project ya thirikari ya kũhingũra mĩena ĩyo. Ũguo nĩ highway ĩno, nĩ highway na mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara ĩyo. Njokere hau oro rĩngĩ na tũgũtinangirie broti cia 50 by 100 na rĩu thogora nĩguo ũrangenia mũno tondu ona ndũkinyĩte ciringi 100,000, nĩ ciringi 95,000, 95,000 Kenya shillings nĩguo tũrakwenderia broti ici. Broti cikomeire barabara na ndĩrerirwo ona nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami, nĩ yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami na bara ĩyo nĩ ĩthiangĩte tondu bara ĩyo nĩyo ĩthiĩte ĩkanyitithania Garissa Road na Mombasa Road, nĩyo ĩnyitithanagia bara ĩyo no ĩrathiĩ ĩkaumĩra kũndũ twĩtaga tia nĩ kwariganĩra no nĩ ngũkũririkania matũra macio mothe mena kũu. By the way, barabara ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩconnect matũra macio mothe mena kũu nginya mbere na kũu ũguo ũgathiĩ umĩire na kũu ũguo. Nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ kũndũ kũrakũra. Arata akwa tondũ nĩ mũĩ madirĩ ndamũhĩngĩca, ĩtĩkĩrai mũigithie na broti ici. Ningĩ rĩ, mũgũnda nĩ ũrĩ waigua ũtete we? Nĩ mũgũnda ũrĩkũ ũngĩigĩrĩra ciringi 95 thutha wa mĩaka ĩrĩ ũkendio oro ũguo? Hatirĩ. 95 ti mbeca nyingĩ, kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ gũthũkũma ũrathũkũma. Na tondũ nĩ twĩtĩkagĩra kũmwenderia na installment, ũngĩkorwo hihi no wone mbeca ũngĩhota kũrĩha na mĩeri 6, tũhũrĩre thimũ tũgĩe na plan uge ũrĩa ũkũhota kũrĩha na mĩeri 6. Mĩeri 6 ciroka 115,000. Wĩgĩre na gaburoti gaku, wĩgĩre na gakenya gaku handũ. He mũthuri wanjĩrire ũguo, we wĩikaraga Kenya na ndũrĩ handũ wĩgatĩria atĩ rĩu ona kũngĩtua Kenya kũngĩtua kũingatanwo wĩrwo we ũthiĩ harĩa he haku ndũrĩ. Ũguo no wega rĩrĩa waigua project ta ĩno, ũkenji committee onakorwo nĩ ciringi 10,000 ũrĩonaga rĩ kana 20,000 rĩ, wĩigĩrĩre deposit ĩrĩa ũkũigĩrĩra, then icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Mwĩ karibu sana. Kũndũ kũu nĩ kũrarĩmwo na njĩra nene mũno. Ndĩraikũrũkire na kũu kĩanda kũndũ gwĩtagwo River Tana, ndĩrona ũrĩa Agĩkũyũ marĩmĩte na kũu. Woi, nyanya iria irarĩmwo kũu, mbembe, maembe, ndakwĩra andũ marĩmĩte kũu na tĩri waku nĩ mwega mũno, nĩ umagia irio. Ũguo rĩ, wĩ karibu. Ũngĩenda gwaka hau no wake tondũ nĩ hakuhĩ na barabara. Ndiũĩ kana nĩ wanyita, na ũngĩenda kũrĩma no ũrĩme, maĩ mekuo. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 9909, waranĩrie na kambuni ya Tayari na wabici ciao ciĩ kũrĩa Thika building twĩtaga Mco Plaza building, third floor, room 302. Na ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre na namba ĩyo itũ ya thimũ ya 0724 333313. Watũhũrĩra na namba ĩyo rĩ, no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe na tũkwĩrĩre maũndũ mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ we wĩ hau na no wende gwĩka anything to do with video production, digital marketing, content creation, graphic design, film production, photography, uke gũkũ tũgũbundithie ũtuĩke photographer mũkari mũno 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 mũno. Ndĩ na student nyingĩ mũno mathomeire gũkũ ũhoro wĩgiĩ photography, ũhoro wĩgiĩ videography, ũhoro wĩgiĩ film production, ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra kamera iria cia gĩkĩro kĩa igũrũ, iria wĩiguaga cigĩtwo Red camera, Black Magic camera ta icio, drone operation, gimbal operation, maũndũ macio mothe. Ũngĩenda gũthoma ũhoro wĩgiĩ live streaming, no ko hihi no wende kanitha-inĩ kwanyu mũtikoragwo na mũndũ wa gwĩka live streaming, mũrehe gũkũ tũmũbundithie, at least ona inyuĩ mũgathiaga live online. Angĩkorwo wĩ mũhũri wa biacara hau na nĩ no wende gũpenya mwena wa digital, mwena wa social media, no tũgũbundithie maũndũ macio mothe. Na ti atĩ no nginya ũkorwo atĩ wĩ youth, wĩ mwanake mũnini kana mũirĩtu mũnini, ona ũngĩkorwo wĩ mũkũrũ. Ndĩramwĩrire era ĩrĩa tũraikara thaa ici gũkorwo toĩ maũndũ maya, mĩaka ĩngĩ ĩrĩ gũka, mĩaka 3 ũguo, ona nĩ ĩrĩ kana nĩ mwaka ũyũ, mwaka ũyũ ũgĩthira next year. Thaa ici ndĩronire nginya thukuru nĩ marambire kũ introduce maũndũ ma AI thukuru ici cia kĩrĩa cia lower classes. Can you imagine nginya ciana citũ nĩ cirathoma maũndũ macio? Ũrenda kũnjĩra mwaka ũgĩthira andũ magũkorwo meha matoĩ maũndũ maya ũguo? Angĩkorwo wĩna mwana waku hau, hihi no wende kũmũrehe tũmũbundithie maũndũ macio mothe, ona we angĩkorwo wĩho. Ndĩmwĩraga biacara ciacokire online, na andũ arĩa mara work na online wega, they are getting a lot of money, tondũ nĩ ahotete kũ manage social media ciake, account ciake, digital marketing iko sawa. Na gũkũ gwitũ ũngĩũka nĩ tũgũbundithia maũndũ macio mothe. Tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, ũke gũkũ tũgũbundithia maũndũ macio mothe na ũkorwo wĩ sawa. Karibuni sana. Nĩ ndamũnyita ũgeni mũno o mũndũ ekũrĩa arĩ thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ na nĩ mwakĩona twĩna Reverend Jane, na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa cera, tondũ kiugo kĩrĩa heanaga nĩ kĩndathimaga, na nĩ mangagĩtĩkia atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ muoyo na ti kwĩyugithia. Na Reverend, ngwĩre ũndũ ũmwe, kiugo kĩmwe kwĩragwo nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩguo, nĩ ũhoro wa ma. Na gũkũ wanaria ciugo, ona nĩ cikandathima na cikarathima andũ aya. Ũguo ũndũ ũcio wĩkĩte nĩ muoyo, kana kiugo kĩu ũheanĩte nĩ muoyo kũrĩ ithuĩ, kũrĩ eroreri na kũrĩ platform ĩno. Nĩ ma. Na nĩ ndĩramakire mũno. He mũthuri wĩho, mũrata wakwa mũno, na nĩ mũthuri wĩ igweta we. Ĩĩ, na ena tũindo twake, ti mũthuri mũhũtu. Aranjĩra, "Caimũ, mũtumia ũcio," nĩ gũkwĩra nũ tauma haha, ona ndiũĩ nĩkĩ ngũriganĩirwo. "Mũtumia ũcio, Simon, nĩ ahunjagia wega mũno, okaga rĩ na rĩ." Kai. Ũcio rĩu nĩ bani waku na njĩra nene mũno. Atĩ atĩa? Ĩĩ, nĩ akenagio mũno nĩwe, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndaigua ndahũrĩrwo thimũ ta icio, Ũiĩ. na ũgakĩmenya nũ ũrakũhũrĩra, Nĩ ma. ũkamenya ti itherũ kiugo kĩu kĩna muoyo, tondũ gĩtangĩrĩ na muoyo, mũndũ ta ũcio ndigwĩciria no one mathaa ma gũikara thĩ athikĩrĩrie athikĩrĩrie kanero kĩndũ gĩtarĩ muoyo. Nĩ ma. Na to ũcio, nĩ hũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ ũndũ wa ũrĩa marathimaga, na tũtikuoya ngumo na ũgoci, tũkuga nĩ Ngai Nĩ cia Ngai. ũgereire njĩra-inĩ ĩyo na agakũrehe thĩinĩ wa platform ĩno. Nĩ Ũguo ma. nĩ ngenaga mũno rĩrĩa woka gũkũ. Karibu sana, nĩgetha ũkĩgeithie eroreri aya aitũ na tũmenye ũrĩa Ngai arenda tũikare mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Asanti sana. Nĩ thengio mũno, Saimo. Nĩ ndakena, na ta ũrĩa ngwĩraga, ũhoro wa gũka gũkũ ndioga tarĩ kawaida Ĩĩ nĩguo. kana tarĩ o mũhaka njũke, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ, ona kwĩna andũ aingĩ ona mangĩũka na ũnjagĩre kamweke. Ĩĩ nĩguo. No ũhoro wa ndagĩka icio ũheaga, nĩ njokagĩria Ngai ngatho na ngakũhoera mũno. Na nĩ ngwĩraga ũikarage ũkĩmenyaga niĩ nĩ ngũhoyagĩra. Thank you so much. Either ndĩ gũkũ kana ndirĩ gũkũ, Ĩĩ, nĩguo. Ngai nĩ aheire mũrigo waku na nĩ ngũhoyagĩra, Ĩĩ nĩguo. na ngahoera producer witũ, na ngahoera platform ĩno ĩtũre. Ĩĩ nĩguo. Koguo ndihoyaga o rĩrĩa ndoka haha, Ĩĩ nĩguo. atĩ ndarĩkia kiugo ngamĩhoera. Nĩ Ona njũĩ. rĩrĩa ndĩthiĩte kĩrĩma, ona rĩrĩa ndĩ ũtungata-inĩ, Ĩĩ nĩguo. nĩ ndĩmũhoyagĩra mũno. Thank you mũno. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri witũ ũcio ũratwĩrorera no twendete, ũcio ũkoretwo ũgĩtũbuata mũno na njĩra nene. Ndakũgeithia wĩ harĩa hothe ũrĩ. Kenya na kũraya na Kenya. Inyuĩ mũkoretwo mwĩ kĩrathimo kĩnene mũno ũtungata-inĩ ũyũ, Ngai angĩrwo mũrathima. Na rĩu nĩ ndoka nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩnjũria Saimo wiki igĩrĩ ndikoretwo ndĩkuo. Wiki igĩrĩ. Na riboti ciakwa nĩ njũĩ nĩ ikoretwo igĩgũkinyĩra. Ĩĩ mũno. Ĩĩ ndĩrakoretwo ndĩna tũmĩhang'o twĩho no nĩ ndĩkĩtie. Nĩguo. Kwĩna andũ maranjũragia atĩrĩrĩ, Reverend he andũ twaiguire wauga atĩrĩrĩ, atĩ neema ya kũu yathira no gũthiĩ ũgũthiĩ. Haiya, mararigwo kana nĩ gũthira kayagĩthingithira na ihenya ũguo. Tondũ rĩu andũ aya rĩ, andũ aya ndĩracokire, andũ aya nĩ matũbuataga mũno Saimo. Ĩĩ nĩguo. Na gũtirĩ episode ona ĩmwe twĩkaga yũragĩra thĩ. Ĩĩ. Koguo he mũndũ ũranjĩrire niĩ ndakwaga mande ya mbere na ndakwaga ya kerĩ rĩ. Nĩguo. Ndĩroria he ĩ mũndũ wa Ngai kaĩ ũhoro wake wakinya mũico. Ndũkinyĩte mũico na twĩ gũkũ tũkũhe kiugo kĩa Ngai na ũteithio ũrĩa Ngai arĩtũheaga no nginya tũrĩũkaga haha nĩgetha tũgakũrehere kiugo kĩa mwĩhoko na kiugo gĩa gũkũũmĩrĩria nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Koguo nĩ ndakena nĩ gũka, nĩ ndĩretĩkia ũmũthĩ ũrĩa Ngai egũtwarĩria nĩ ũndũ gũkorwo wĩ ũteithio mũnene na kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe maratwĩrorera. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Thank you mũno Reverend. Yes. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ kana Ngai gũkũhe kamweke kau. Nĩguo. Na niĩ rĩu ndakwĩrire ona rĩrĩa woka hau ndirĩendaga kwaria maũndũ maingĩ mũno. Ĩĩ. Ndĩrĩendaga rĩu ũgatũtereba. Roho Mũtheru ũgatũtereba ũrĩa kwenda tũgathikĩrĩria kiugo gĩake. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ndakena nĩ kũhe kamweke gaka njarie kiugo kĩa Ngai. Ũguo wauga nĩguo maandĩko maugaga atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai no gĩtũrie mũndũ muoyo. Very true. Mũndũ ndatũragio muoyo no kĩrĩa arĩaga o mũthenya. No maandĩko maugaga kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai. Nĩguo. Ũhoro wa kuga no gĩtũrie mũndũ muoyo rĩ, ciugo icio ndĩrenda kũbaki icio wauga rĩ, nĩ tondũ kiugo kĩu kĩna muoyo thĩinĩ wakĩo. Na kiugo gĩothe kĩna muoyo thĩinĩ wakĩo, ũngĩkĩigua kĩmwe tu ona ti igĩrĩ, nĩ ũkũhota gũtũra muoyo na gũthiathia. Koguo nĩkĩo ndoka haha nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaria na gũteithia mũndũ ũyũ ũratwĩrorera, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Amen. Andũ ngwenda kwaria ciugo cieho tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ nĩ tũkoretwo ũtungata-inĩ ũyũ wa deliverance, ũmomori wa magongona. Ĩĩ nĩguo. Na ona kanitha-inĩ nĩ ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ona thutha wa kũmomora magongona ma tũramomora rĩ, ĩ ma makoragwo marũgamĩtio ihiko-inĩ, mawĩra-inĩ, mĩtũrĩre-inĩ. Ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ũhoro ndũgakinyio hau atĩ tondũ nĩ twamomora we nĩ wathiĩ. Rĩu thutha wa kũmomora rĩ, andũ magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ona mbere na kũhoya. Na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ndoka kwaria rĩu. Nĩ tondũ nĩ buĩtĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno Saimo, nĩ tũmomoreire andũ aingĩ mũno magongona, na nĩ ngũgoca Ngai tondũ ngĩaria ndorete kamera ĩno andũ nĩ mateithĩkĩte Saimo. Nĩ tũiguĩte mawĩira, andũ nĩ makenete na andũ nĩ monete Ngai. Na we ũtonete Ngai wĩ hau, ũthiĩ na mbere na gwĩterera tondũ nawe no ũkuona Ngai. Kĩrĩa njiguĩte kĩingĩ mũno nĩ mawĩira na ngawona ni ngumo na ũgoci icokerere mwathani. Rĩu ndoka kwaria njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩmomora magongona either ma mĩrimũ, ma ihiko, ma mawĩra kana ma mĩtũrĩre. Na he kĩũria ndĩrenda gũcokia nĩgetha njokerie to mũndũ ũmwe, no nĩ ngũcokeria thĩ yothe. Atĩ njũke njuge thutha wa kũmomora magongona marĩa tũkoretwo tũkĩmomora rĩ, tũtiagĩrĩirwo nĩ kũhorera kana gũkindĩria Saimo, twagĩrĩirwo no gũthiĩ na mbere na kũrangĩra igongona rĩothe nĩ rĩrangagĩrwo. Twamomora rĩ, rĩrangagĩrwo na mahoya. Tondũ nĩ twamomora. Kwĩraga mwathani ithuĩ nĩ twekoretwo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, rĩu kũu kũngĩ nĩwe twatigĩra, Ngai ĩtĩkĩra kũingĩrĩra, rĩu tũgatigwo tũkĩhoya. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, maũndũ maya njaragia nani tondũ nĩ maũndũ ni ndarĩ thĩinĩ wamo. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ, ũtungata ũyũ ngĩũruta kana wĩra ũyũ Ngai ahete rĩ, ndĩũrutaga kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ tondũ niĩ ndarĩ kuo, ndarĩ victim. Koguo ũhoro wa magongona ngĩaria ti gwetherera kana gũcarĩrĩria, njaragia ũndũ njũĩ na ũndũ ndanona na maitho. Itanengera kiugo-inĩ kĩa Ngai njĩre andũ aya atĩrĩ nĩgetha ndĩmomĩrĩrie na nĩgetha ndĩmere rĩu, nĩgetha moke point ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo ũmũthĩ. Saimo nĩ ndakwĩrire ũhoro wa gwitũ na ngĩgũtarĩria ũrĩa ihiko ciakĩnyitĩtwo. Twĩ ciana inyanya, niĩ ndĩ mwana wa gatandatũ. Na rĩrĩa kĩgongona kĩu Ngai aguũrĩrie ũhoro wakĩo na tũkĩmomora rĩ, rĩu ndĩrenda gũkaha thutha wa kũmomora ũrĩa gwathire, nĩgetha rĩngĩ mũndũ wĩ harĩa ũkoretwo akĩũria kĩũria rĩ, agĩe na anja ĩno ũmũthĩ, tondũ rĩngĩ kũrĩ andũ magĩkoretwo na ciũria. Na nĩkĩo ndoka kwĩra mũndũ tondũ Ngai nĩ atũhete ũteithio wa andũ aya, nĩ tũkũmomora na no tũramomora, no thutha wa kũmomora rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kwĩna andũ makoretwo makĩnjũria, Reverend, what next? Nĩ twamomora, thutha wa kũmomora rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Okay, ũcio nĩ mũndũ ũmwe ndĩracokeirie, no thĩinĩ wa roho wa Ngai ndĩraigua atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda gũka nĩgetha Kwĩna ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ na ũngĩ ũroria kĩũria kĩu rĩngĩ akaremwo nĩ kũnginyĩra kana akarigwo nĩ ata kana akeyũria ngoro-inĩ. Rĩu rĩ thutha wa kĩhigongona kĩu kũmomoka rĩ, na ndakwĩra ndĩ mũnini biũ na gũkũ gatandatũ rĩ, nĩ ndataranĩire rũgano rũu rwĩho ũrĩa Ngai anjĩrĩire niĩ kwamba kũhe kĩhiko nĩgetha hingũrĩre aya angĩ, na nĩgetha mwĩtĩkie atĩ thutha wa kũmomora, tondũ arĩa matwĩkaga ũru Saimo, arĩa matũthiagĩra na arĩa matũnũhaga matiĩtĩkagia nĩ twauma thĩna-inĩ. Ĩĩ onawe ndũgecirie atĩ Saimo rĩrĩa Ngai agwĩka wega kana wauma thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo kana wauma ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo atĩ andũ nĩ makena. Matikenaga. Angĩ ona makoragwo nĩ kwaga gwĩtĩkia ũrĩa no Saimo ũrĩa tũronaga harĩa wanjĩria wakoragwo Simba Center wĩ kijanai, ũyũ no Saimo ũrĩa tũronaga harĩa Simba Center harĩa Amazon. Ĩĩ ũguo rĩu ũkona atĩrĩrĩ andũ nĩ maraga gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ agũcerera na nĩ agwĩka wega. Rĩu ni hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai aririkana mũciĩ witũ rĩ na ihiko ciahingũka rĩ nĩ kũrĩ andũ matetĩkirie, na aya mataretĩkia rĩ nĩ amuku aitũ, nĩ arĩa matũthiagĩra, nĩ arĩa matuohete, na nĩ arĩa mageragia juu chini, na arĩa makenaga mũno mũno ũgĩthĩnĩka ũguo, tũkĩharagana tũkĩhurunjũka gwitũ gũgĩciarwo. Ĩĩ ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Johana 9 rĩ mũhari wa 18 ũthiĩ harĩa nginya 22, Ngai atũhe kahinda no tũgũthoma rĩ, he mũtumumu wahonirio nĩ Jesũ. Na arĩkia kũhonio nĩ Jesũ, Ayahudi rĩ makĩnyitwo nĩ kwaga gwĩtĩkia, na kĩrĩa kĩratũma mage gwĩtĩkia rĩ tondũ nĩ maiguire ũru mũno mũtumumu ũyũ ahingũrwo maitho. Nĩ ũrĩa imagine matũmanire nginya nyina aciari makĩmoria atĩrĩrĩ, kweri ũyũ nĩ mũrũguo, nĩ tũgũthoma nĩgetha andũ aya maigue tũtiraria ũhoro witũ. Na aciari makiuga ĩĩ ũyũ nĩ mũriũ witũ, ĩĩ na tondũ ũyũ nĩwe mũraugaga ararĩ mũtumumu kuma gũciarwo, koguo nona matiretĩkia ararĩ mũtumumu, marathondeka nĩ aciari ake mena kakara. Ĩĩ tondũ ũhoro ũcio wa kakara wanagĩkorwo kuo ĩ, ĩ mũndũ agetuo gĩtumumu na ti gĩtumumu, ĩ mũndũ ũngĩ akerwo gĩkanua haha na nĩwona ũguo. Rĩu Ayahudi rĩ monaga aciari a mũndũ ũtarĩ kakara marĩ nacio, no aciari acio hena ũndũ merire Ayahudi, ũyũ nĩ mũriũ witũ na aciarirwe mũtumumu, na ũrĩa mũhingũrĩte maitho ithuĩ tũtimũĩ, tũtiũĩ ũndũ ona ũmwe, no tũĩ ararĩ mũtumumu na rĩu nĩ arona. Mararĩkĩria na kũmwĩra atĩrĩ, ona twagũthoma hothe nĩ tũgũthoma mũraini ũcio ũmwe, na tondũ nĩ mũgima rĩ nĩ eyarie. Ĩĩ nĩ mũgima nĩ eyarie, auge ndĩrarĩ gĩtumumu na rĩu nĩ ndĩro, ũhoro wakwa ndũrĩ hau. Nĩ twabunja kĩgongona na rĩu nĩ mĩbango yakwa ya ũhiki nĩ yambĩrĩria, nĩ ndona kanda. Ĩĩ na ndakwĩrire kanda ĩyo rĩ mwathani andeheire ũguo itahikĩte, ni mũthuri wakwa ndamuonire itamũĩ na itarĩ ndamuona. Rĩu mwathani nĩ akĩnyonia kanda na twagĩcemania nayo, na rĩu maũndũ mambĩrĩria, mĩbango ya ũhiki yambĩrĩria rĩ, ũhiki nĩ wakinya. Ĩĩ ũhiki wakinya rĩ, rĩu arĩa nĩ mamenyaga, nĩguo ndoka kwĩra mũndũ ũyũ ũmũthĩ na kono nje kwaria maũndũ maingĩ Saimo, he maũndũ ndĩrenda gũtheria atĩ gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa twohorwo rĩ, thũ citũ nĩ imenyaga, nĩ wohoka, nĩ wohoka. Ĩĩ ũmũthĩ Saimo ũnjĩtĩkĩrie ona ndaga kwaria maũndũ maingĩ, maũndũ maya mena bata mũno mũndũ ũyũ amamenye. Hĩndĩ ĩrĩa wahandĩrwo kĩgongona nĩ mũndũ ta kĩu kĩahandĩtwo gwitũ gũtikanahikwo rĩ, gũtikanagie mahiũ rĩ, mĩgũnda ndĩkanagie irio rĩ, mbeca itikanatũteithie rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩagũithio kĩgongona nĩkĩ ũthamaki ũrĩa nĩ wenyenyaga. Ĩĩ na ũthamaki ũrĩa warĩkia kwenyenya rĩ, rĩu wethaga njĩra ya gwĩka makĩria ma ũrĩa ũrekĩte, ũkamenya nĩ wahotana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana. Nĩguo ũthamaki ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa wenyenya rĩ, tondũ nĩ wauma thĩna-inĩ rĩ, na nĩ wauma ruo-inĩ rĩ, kĩgongona gĩkĩ once kĩamomoka rĩ, kũrĩ nĩ kũmenyekaga, na koguo nĩ marutagia, nĩ methaga nditi ĩngĩ, methaga nditi na gwetha ũndũ wĩna hinya, na gwetha ũndũ wĩna hinya. Rĩu na hĩndĩ ĩyo kũraga no morage, ĩĩ gũtikorwo kwĩna itherũ. Nĩguo rĩu ũhiki nĩ wa mwanake nĩ twamenyana, aciari nĩ mamenyana, ũhoro wa kũracia ũguo maũndũ mothe nĩ mekĩka. Nĩguo Saimo nĩ twakinya mũthenya wa ũhiki, ndũrĩ wona gĩthigithanio kĩrĩa kĩarĩ kuo, nĩ kau ndirĩ ndakwĩra mũthenya wa ũhiki. Reke ngwĩre mũthuri wakwa ndĩmwĩraga no tũrĩcokera, ĩĩ kana tũgĩke anniversary. Ona we ugaga tani nĩ ugaga ũguo we? Niĩ ndakinya mĩaka igana ũna kĩhiko-inĩ rĩ, na nĩ ngagwĩta, nĩ ũkanjĩta kwanza, nĩ ngarũgamĩrĩra, nĩ tũgacokera. Nĩ kĩrĩa gĩatũma tũcokere rĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩamomoka rĩ, arĩa nĩ mamenya. Na rĩu makĩambĩrĩria gũthiĩ ũtukũ na mũthenya. Nĩguo. Mũthenya wa ũhiki reke gũthogothane. Reke gũthogothane Saimo. Ũhoro ũyũ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wa gwitũ ũraũigua nĩ ekũmenya. Nĩguo. Na njĩra ĩrĩa gwathogothanire nayo rĩ, mĩbango yothe nĩ yabangwo, maũndũ ma nguo na kĩ na kĩ na kĩ. No Saimo ngari ĩrĩa yarĩ ĩgĩre mũhiki rĩ, rũcinĩ rũu ndereba agĩthiĩ kũrurumia nĩgetha yũke ĩgĩre mũhiki. Ndĩraruruma. Ngari ĩgĩthũka na ĩgĩthũka na ĩgĩthũka na mathaa nĩ mathirire. Hayo ni mapepo. Macio nĩ Nĩ wanyita? Tondũ rĩu rĩ, yes, kĩgongona nĩ kĩmomoku. Na kĩarĩkia kũmomoka ũrĩa wakĩhandĩte nĩ amenya. Na arĩkia kũmenya rĩ, ũthamaki wake nĩ wainainio. Ndĩnda kwĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa nduma wenyenya, hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa ngoma wenyenya, hĩndĩ ĩrĩa arĩa maragũthiĩra mamenya rĩu Ngai nĩekũhotanĩra, nĩ magĩaga na bitterness, nĩ marakaraga na makageria gũthiĩ mũno nĩgetha makũnine. Na nĩ ũramenya kwanyu gũtihikagwo. Gwitũ gũtihikagwo. Ũguo rĩu we ũrahika wĩ We ũngĩhika na ũhike na ũhiki to wa kanitha atĩa? Rĩu koguo na hĩndĩ aya maroka akwa mũthuri magoka makarehe kĩndũ ũrecire nĩ gĩkeno. Ti gĩkeno. Na nĩ gwĩkĩrĩtwo thaĩri nega sainwo. Matikahika. Gũtikahikwo Rĩu hena gũkũ. kamweke yũkĩrĩria. Ĩni, rĩu megũtũra maciaragĩra riko. Nĩ kwagĩa na kamwe na kwanja ona ti ũrĩa mũkũrũ. Nĩ ga gatandatũ. Gaka karĩ kena roho ũrĩkũ? Wĩtuaga atĩa we? Getuaga atĩa gaka? Rĩu agĩthiĩ biũ. Nĩguo. Na ndũkariganĩrwo. Njugaga ti mũndũ wa hanene arĩ o mũndũ wa family. O mũndũ wa family. Tondũ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ ta rĩu niĩ Saimo rĩ, niĩ ona ndiũĩ kwanyu. Nĩwona? Nĩguo. Rĩu tiga tũngĩrutania. Tũngĩũrania kĩ Saimo? Ingĩkũria kĩ? Ona ũngĩtherema ona ũthiagĩre gũkũ igũrũ na ndege. Ĩtiga tũũiru tũrĩa twa kawaida tũnyitaga andũ. Nĩguo atĩ tondũ nĩ muonanĩra gũkũ. Atĩ tondũ nĩ muonanĩra gũkũ. No kĩhumo kĩa mũndũ gĩthiagĩrwo nĩ thũ. Kĩhumo kĩa mũndũ gĩthũkagio nĩ family. Andũ a family nĩo matuĩkaga thũ. Okay, ti mũndũ ũkoragwo kũraihu na family. Nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno. Ngari nĩ yathũka. Mathaa mathire. Mathaa mathire. Gacĩni kũrĩa nĩ kaharĩirio, kahumbwo neti. Rĩu tũikara kũu nĩkĩ no nĩkĩ na hĩndĩ ĩyo ririkane Saimo niĩ ngĩka ũhiki gũtiakĩrĩ thimũ ici. Nĩguo. Nĩ hĩndĩ ya kwandĩkanĩra marũa. 90 rĩ, tondũ nĩguo ndagĩkire ũhiki rĩ. Gũtiarĩ ona arĩa marĩ no ngandũ anini. Nĩguo. Rĩu kũu ũguo 98 au 99 rĩ, no gũtiakĩrĩ mobile ici. Rĩu Saimo ndiĩ kũu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwĩiyũrĩria warĩ kũ. Ndarĩ na mĩaka 7. Nĩwona? Rĩu hau ũguo gũtiakĩrĩ na thimũ atĩ nĩ mũkũhũranĩra. Rĩu ithuĩ nĩ tũikare mũciĩ tweterere. Nĩguo. Kũrĩa kaĩ gũthirie atĩa. Rĩu nĩwona rĩu mũhiki stress. Kaĩ mwanake andũgire. Rĩu rĩ, rĩu no nginya kamwanake ka kũrora kaĩ ndĩramwĩrire kaũndũ koru rĩrĩa tũrarĩa. Kaĩhĩtĩtie. No rĩu thutha wa gũikara mũno rĩ, ũndũ ũrĩa watũmire niĩ makeno mũthĩ ũyũ, niĩ ũhoro ũcio ndirĩ ndaria. No ndoka kwaria nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ nĩgetha amenye ona rĩrĩa kĩgongona kĩa momoka rĩ, ndakerigwo. Aikare o mahoya-inĩ tondũ andũ aya no mageragia. Ngari ĩkĩgeranio nayo ĩkĩgeranio nayo ĩkĩrema. Ngari njega ĩtauma handũ. Rĩu rĩ, matikĩrĩ na ndĩethirwo ĩngĩ. Saimo minibus. Minibus. Nĩyo ya gũkuua. Saimo. Wakuirwo nĩ mbathi. Ndĩrakwĩra ũhiki wakwa ngaũtangatha haha. Nona minibus no tũrathũka gũkĩra waku. Hiyo kiribiwa na hiyo tutarudia. Nona minibus. Ĩrĩa ĩroka na andũ a kũrĩa. Na matigeci atĩ nĩ minibus njerũ atĩ KDV. Karĩ minibus njerũ. Ũhoro ũcio Saimo nĩgetha wĩtĩkie ndiraria maheni rĩ. Minibus ĩyo yethetwo Kayole. Na korwo hihi ndereba ũcio no aririkane. Niĩ njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Nĩguo. Na ndirĩ hĩndĩ ng'emagĩrĩria kana ngaria mahenete nĩgetha ũrĩa andũ maugaga arahenanirie eke rũgano niĩ njaragia ũndũ ingĩta mũira haha. Minibus ĩyo yumĩte Kayole. Nĩguo. Ĩgĩkũmbũrwo minibus nene ya andũ arĩa mekũgĩra mũhiki. Rĩu ngari yoka rĩ, yoka ĩmwe. Ya mũhiki nĩ harĩ. Ya mũhiki hatirĩ. Rĩu reke ngũhe ũhoro. Rĩu magĩgĩũka amwe nĩ magĩũkire mũciĩ na magĩkiuga ũrĩa ngoma arutĩte wĩra. Ngari ya mũhiki nĩ yathũka na yathũka na yathũka tũtikiuma. Na rĩu hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ Saturday rĩ, ngwĩciria nĩ ũĩ Saturday ona ũrĩa ngari igĩkoragwo ciĩ busy. Ona mũgũthiĩ gwetha kũ? Na rĩngĩ ona ka budget mũrarĩ ona budget. Nĩwona rĩu ka budget. Ndũngĩhota kuongerera kĩndũ kĩngĩ. Karaneanĩtwo he mũndũ ũrĩa. Rĩu megũcoka marore nakũ? Nĩguo. Okay, minibus ĩgĩũka. Andũ arĩa magĩũka, magĩrĩu nĩ kĩgoco, magĩkĩgoca, magĩkĩgoca mũhiki agĩkĩrutwo. Nĩguo. Niĩ ndĩrakora ndathire ngĩingĩrio minibus. Na nĩ ciaku. Mbere. Harĩa mbere adereba. Mũhiki witũ. Nĩngũgoca Ngai tondũ kĩhiko gĩakwa nĩ gĩtũrĩte. Nĩguo. Na ndaingĩrio harĩa mbere rĩu na mũrũgamĩrĩri wakwa wa mũtumia. Nĩguo. Rĩu andũ magĩkĩingĩra, yarĩ minibus nene mũno. Andũ magĩkĩingĩra amwe arĩa a gwitũ rĩ nĩ matuĩkire nao nĩ mekũingĩra minibus ĩrĩkũ? Ĩyo. Ĩyo. Tondũ ngari iria ciarĩ kuo rĩ itiganĩirie andũ othe. Gũgĩtuĩka minibus ĩno kũrĩ andũ a mũciĩ mekũingĩ. Na he mũndũ ũmwe wabaitire mũno ingĩra ĩyo. Okay. Ĩĩ. Na maingĩra rĩ ithuĩ tũgĩgĩthiĩ. No tũthiĩte tũtakinyĩte ona harĩ ngari yambia mithi. Aya. Minibus ĩrĩa. Ĩni. Onayo. Onayo. Kai mũrogi aingĩrire ngari-inĩ. Hĩ, mũrogi nĩaingĩrire ngari-inĩ. Ndagĩcindwo. Nĩaingĩrire ngari-inĩ. Rĩu rĩ ndereba makĩng'ang'ana na ngari makĩng'ang'ana. Ngari ĩyo nĩyathĩnirie andũ ĩregete gũthiĩ maita ta 4 kana 5. No hĩndĩ ĩmwe Saimo rita ta rĩa 4 kana rĩa 5 ndĩ hau mbere ngĩigua ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Ũndũ-inĩ rita rĩa 3 ũguo ngĩigua ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Na niĩ nĩ nyendete mũno rĩrĩ gũthikĩrĩria Ngai, na nĩ nyendete mũno gũikara roho-inĩ wa Ngai. Na niĩ ndaingĩra thĩinĩ wa roho wa Ngai Saimo rĩ, nĩ ndaiguire thĩinĩ wa roho wa Ngai ĩno ngari ĩna mũrogi. Nĩguo. Na ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Tondũ ndereba nĩ arauga ngari ĩno ĩ sawa, ngari ĩno ndĩrĩ na thĩna, ona ĩrarĩ wĩra ngakũ ũguo. Nĩguo. No rĩu nĩ yambĩrĩirie mithi. Nĩwona? No hĩndĩ ĩyo ndaigua ũguo rĩ, niĩ na kũu gwakwa thĩinĩ nĩ ndambĩrĩirie kũhoya. Na ngĩra Ngai nĩ tũkwenda kũmenya ũcio mũrogi akorwo e ngari-inĩ ĩno, mwanĩke tũmũmenye. Nĩguo. Ĩĩ. Tondũ rĩu haha twĩ harĩrĩ mũndũ ndakorĩrwo. Thutha wa kũmomora kĩgongona rĩ, arĩa marũgamirie mamenya nĩ kĩamomoka rĩ, mathiaga kwĩ mbere. Nĩguo. Koguo rĩu arenda rĩrĩ, tondũ nĩ gwatuĩkĩte gwitũ gũtikahikwo rĩ, na gaka ga gatandatũ nĩkemĩgĩrĩra atĩ nĩgekũhika rĩ. Nĩguo. Ngũthogothania ũhiki wako. Koguo nĩathogothanirie ũhiki wakwa. Na rita ta rĩa 3 ngĩra mũrũgamĩrĩri wakwa atĩrĩrĩ, tera ndereba ĩrĩa andũ othe maume. Ĩĩ. Tera ndereba ĩrĩa andũ othe mahutie thĩ. Nĩguo. Ĩrũgamĩte handũ nĩ yarega gũthiĩ. Na andũ othe mauma, ndereba akiuga akiuga, hĩ, ti kawaida. Haha no nginya hakorwo hena ũndũ, inyuĩ othe mume. Ngwenda mũhiki atigwo ngari-inĩ ĩno e wiki tuone kana nĩ ĩgũthiĩ. Nĩguo. Na ndĩrakwĩra Saimo njĩtigĩrĩte Ngai. Andũ othe mauma nginya mũrũgamĩrĩri wakwa aume. Mũhiki atigwo ngari-inĩ e wika. Nĩkĩ revelation o ũguo ndaheirwo nĩ Ngai? Nĩkĩ ũndũ oro ũguo ndaheirwo nĩ Ngai? Na ngĩiguithĩka itarĩ na nganja, na nĩkĩo niĩ Saimo ona tũngĩtwarana na mũndũ wĩna ithitũ no ngũmenya. Ndĩ kĩũndũ Ngai aheaga ũhoro nakĩo. Na ngĩigua piũ piũ gũkũ ti kwega. Na rĩrĩa andũ othe merirwo maume ngari, ngari yakũrũkire ũrĩa ũtarĩ wona. Ĩĩ. Mũthuri wakwa nĩ mũira wa ũhoro ũcio. Nĩguo. Andũ a kanitha na andũ arĩa mokĩte ũhiki wakwa nĩ aira. Ngari ndatigwo ndĩ thĩinĩ ĩgakũrũka ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩa mbere nĩrehire mithi, rĩa kerĩ nĩrehire mithi. Rĩrĩ nĩ rĩa 3. Ndera mũrũgamĩrĩri wakwa, tera ndereba ĩrĩa andũ aya othe maume. Nĩguo. Na niĩ ndatigwo ndĩ wiki ngari ĩgakũra. Ngari yakũra andũ makiugĩrĩria, ĩ karĩ kĩ, karĩ kĩ. Makĩrwo maingĩre. Ningĩ othe maingĩra ngari ĩkĩrehe thĩna rita rĩa 2. Aya. Ĩĩ. Ndereba akiuga umai, umai, no rĩu nĩ gũcakwo andũ megũcakwo. Akorwo hena mũndũ wĩna gĩthitũ amenyeke. Aya. Ndatigirwo ngari ĩyo maita 3. Ĩĩ. Andũ mauma ĩgakũra biũ, ĩgathi biũ. Ĩĩ. No andũ maingĩre ĩkarega gũthiĩ. Nĩguo. Rĩu tũtanakinya rita rĩa 4 rĩ, ndereba nĩ auga rĩu no nginya andũ magĩcakwo. Nĩguo. Nĩgetha akorwo kwĩ mũndũ wohereire gĩthitũ rĩ, amenyeke hĩndĩ ĩyo methe nĩ mauma. Othe. Yuthi ĩrĩa yangĩrĩte rĩ, nĩ yuthi ĩrĩa yaingĩrie ngari-inĩ ĩyo rĩ, nĩ andũ marĩ very powerful, nĩ andũ marĩ strong Ngai-inĩ, nĩ andũ mahoyaga mũno. Koguo ũmwe nĩwe wanyitirwo nĩ raini ya Ngai. No no andũ matindaga makiuga ũhoro wa raini magĩthakaga na roho wa Ngai. Nĩguo. Saimo roho wa Ngai ĩkuo. Ĩĩ, nĩ ma. Na roho wa Ngai nĩonaga. Tiga nĩ rĩu ũnabii wathũkirio. Ĩĩ, andũ othe makenda gũtuĩka anabii. Nĩguo. Andũ othe makenda gũtuĩka no marathe. Nĩ kũrĩ na roho wa Ngai mũtheru ũrutaga wĩra. Ĩĩ, nĩguo. Na ũmwe tu mũirĩtu ũmwe nĩwe wanyitirwo nĩ raini ĩyo. Rĩu anyitwo nĩ raini ĩyo ũcio tondũ ndigũkĩmũgweta wakĩrĩ na indo icio rĩ. Tiguo akĩrutire. Aya. Ĩni. Agĩkĩruta indo iria ciothe arĩ nacio. Na nĩ mũndũ wa mũciĩ. Hĩ, ĩni biũ. Yeah. Ĩĩ. We. Rĩu indo icio ciothe takataka icio aruta rĩ, ngwĩciria igĩteo. Na indo icio ciateo Saimo, andũ othe macoka ngari-inĩ, tũgĩthiĩ na tũgĩkinya ũhiki-inĩ. Na no mũkũmwĩtĩkĩria gũthiĩ? Nĩ egũthiĩ. Wakwa ndangĩthiĩ. Nĩ egũthiĩ. Nĩ okire. Na twakinya ũhiki-inĩ ndikwenda gũtarĩria hathire tondũ ndigũkĩenda gwĩtambũrũkia mũno. Tondũ kũrĩ o maũndũ magĩthiĩ na mbere na twakinya ũhiki-inĩ. No nĩ ngũgĩgoca Ngai, nĩ ngũgoca Ngai tondũ ate mĩthaiga na takataka iria kuĩte. Nĩ rĩu arenda o andirĩithie ũhoro ũyũ. Nĩguo. Tondũ rĩu ngari ĩthũkire na ndiuma handũ na ti gũthũka nĩ kũregeregire gũthi. Nĩguo. Rĩu arenda thaa 6 ikinye thaa 7 ikinye thaa 8 ikinye ũhiki ũtuĩke nĩ weka atĩa. No hatĩra. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ ũhiki ũcio warĩ mũthaka, warĩ ũhiki karabu. Nĩguo. Andũ maumĩte kona ciothe, ni ũhiki wakwa warĩ na andũ ũrĩa itarĩ ndona. Gwokĩte nginya arĩa matarĩte. Na ũhiki ũcio ũgĩkĩagĩrĩra na ũgĩtuĩka successful, na kĩhiko gĩakwa no gĩtũragwo na ũmũthĩ ũyũ. Na gĩtiathirire nĩ gũkorwo ndakuirwo nĩ minibus, no nĩ njĩraga mũthuri wakwa kĩu no tũgacokera. Nĩguo. Nguo nĩ ngari njega. Nĩguo. Rĩu tũmaũndũ tũrĩa ũtanjĩkire nĩ ũkanjĩka. No nginya. Rĩu tũmĩago tũrĩa itonire rĩ, tũu no mũhaka. Nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũhe matukũ na Ngai nĩ egũtũhe kĩrathimo gĩake. Amen. Ndikwaria mothe nĩ ngaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. No ndĩrenda kwĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩamomoka rĩ, hau tiho hakoragwo he mũico. Na nĩ njĩraga andũ ona arĩa makoretwo magĩũka kanitha-inĩ, tũthiĩ na mbere na kũhoya, tũthiĩ na mbere na kũrigicĩria ũhoro ũcio na thakame ya Jesu, nĩ tondũ arĩa mahandire mataũkwo nĩ kĩamomoka matiganagĩra. No mageragia gũthiĩ mũno nĩgetha meke kĩũndũ kĩnene gwĩ kĩu marekĩte. Koguo rĩu ngwĩciria ũyũ no kwendaga ngari ĩyo ĩkinye handũ ĩgaragare rũĩ tũkue ithuothe. Nduĩka nĩ ũraigua bamĩrĩ ĩthiĩte na ngari ĩgakua yothe. Kwanza maũndũ mau ma ũhiki na ũthoni na kĩ. Rĩu ũhoro ũcio ũkoragwo wĩ wa ma, ũkaigua ngari nĩ ĩrarĩ na mũhiki, andũ nĩ maku othe, bamĩrĩ nĩ yaku othe, megũthiaga ũthoni, maũndũ macio makoragwo kuo. Nĩguo. No ndaugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithĩkĩte mũno. Na nĩ wega gũthiaga na roho mũtheru na gũtongorio nĩ roho wa Ngai. Nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kwagĩire mũndũ ũmwe waikarire raini-inĩ ya Ngai na akĩmenya ũrĩa gwathiaga, na mũcako ũgĩkwo warĩ mũcako mũnene mũno. Rĩu icio nyamũ igĩgĩteo, tũgĩgĩthiĩ na ũhiki ũgĩkĩagĩra, na nĩ ũtũrĩte ona ũmũthĩ ũyũ. Na koguo andũ arĩa othe tũmomoreire magongona, mũtigakinye mũico atĩ nĩ twamomora ũhoro nĩ wathira. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, nĩ tondũ arĩa mamũhandĩire igongona rĩ, matikomaga ũtukũ na mũthenya, mokaga na revenge. Nĩguo. Rĩu agokena ũru mũingĩ mũno. Rĩu yarĩ revenge. Tondũ nĩ kĩamomoka no hiki nĩ wakinya. Rĩu nĩ kũ revenge ekaga atĩa? Koguo ndoka kuga gatagatĩ-inĩ ga ũtungata wothe tũtungataga, Caitani nĩ arĩ revenge ciake, thũ citũ nĩ irĩ revenge ciake, tondũ thũ itiĩtĩkagia nĩ ciahotwo. No ndoka gũtangatha njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai atĩ Ngai ũcio watũrũĩrĩire na agĩtũhotanĩra, onawe angĩrokũrũĩrĩra na akũhotanĩre, na arĩa othe tũramomorera magongona, mwĩtĩkĩre kwĩigua na gũikara mahoya-inĩ, na ũhoro ũcio ndũgakinye hau, nĩ tondũ thũ citũ no irenda kũ revenge, tondũ itiendaga kũhoteka. Nĩguo. We. Yes. Ũguo rĩ, the moment ona thaa ici ta rĩu ũngĩkorwo hihi nĩ thũ ĩrakuohete, ĩmenye tu nĩ wohoka, wohoke immediately nĩ ĩkũmenya. Saimo, ũngĩkorwo nĩ kũrĩ na thũ ĩrakũrigĩrĩire ndũkaumĩre ũndũ-inĩ fulani, nĩ kũrĩ na thũ ĩrakũrigĩrĩire ndũkone wega, nĩ kũrĩ na kũndũ ũrathikĩtwo, ĩ tondũ andũ nĩ gũthikwo mathikagwo na gũthiĩkwo matikanoneke. Hĩndĩ ĩrĩa thũ yarĩkia kũnote, nĩ kwagĩa na gaceneri mũtũrĩre-inĩ waku. He, gũkorwo gwĩ kũũru. No no amenya rĩngĩ andũ aingĩ monaga nĩ mohoka maka relax. Ĩtiguo. Rĩu mũndũ akauga rĩu nĩ kũrĩa nako. Rĩu nĩ kwega. Ai, gũkorwo gwĩ kwega. Rĩu nĩ hĩndĩ athiĩ okorwo aratwarĩte mbũri atwara ngamĩra. Atwara ngamĩra. Ona wona wĩra. Tiga rĩu gũtiga atĩ rĩu ndũkũhoya rĩngĩ. Atĩ rĩu we nĩ kũ relax ũrute wĩra ũrĩe na ũnyue. We ũratũrĩte ũtarĩ mwana wagĩa mwana ũka relax. We ũramomorirwo kĩgongona na ũragĩa mũndũ atĩ rĩu nĩ wa relax. Ndoka gũkwĩra ti ihinda rĩa kũ relax. Onako Ngai nĩ akũririkana na nĩ akuohora. Ũmenye thũ citũ itũraga wĩra-inĩ ũtukũ na mũthenya. Maroraga ũguo, ĩ ũrĩa nĩwe kana tiwe. Ndakwĩra maandĩko marauga atĩ mũtumumu ahona, Ayahudi makĩaga gwĩtĩkia, moragie nginya aciari. Na mũina maciarĩtwo mũtumumu, mwĩna matikakara mũratũhũra, makamoria na rĩu kakũrathirie atĩa, tondũ ararĩ mũtumumu na rĩu nĩ arona. Nĩguo. Nao aciari makĩmwĩra tũtiũĩ ũrĩa gũthiĩte, no tũĩ ararĩ mũtumumu na rĩu Nĩ arona. Mũriei. Na tondũ nĩ mũgima mũriei. Nĩguo. Rĩu Simon Ngai agũteithia waumĩra. Niĩ Ngai endeithia ndaumĩra. Agũteithia mũthikĩrĩria witũ waumĩra. Gũtiramakania andũ arĩa megwĩkĩra nganja. Gũtiramakania andũ arĩa mekwaga gwĩtĩkia. Nĩ moke matũrie. Ĩĩ nĩguo. Mamenye gathabarĩ. Nĩ moke matũrie. Tondũ tũrĩ agima nĩ tũkũhota kwĩyarĩrĩria. Very true. Tũheane rũgendo rwitũ na Ngai. Ĩĩ nĩguo. Tũheane gathabarĩ gaitũ na Ngai. Ĩĩ. We na noko waku ndakuirwo nĩ minibus, akuirwo nĩ ici cia kĩrĩu. Wakwa nĩ akuirwo nĩ cia kĩrĩu no nĩ kwarĩ na madrama. Rĩu nĩwona? Ĩĩ. Na ndĩ ho mũthĩ Ĩĩ nĩguo. na kĩhiko gĩakwa. Ĩĩ nĩguo. Ĩ, na nĩ kĩrũgamĩte na nĩ ngũgoca Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ nĩwe ũgĩkinyĩtie hau. Koguo rĩ, ũrĩa wekire ũguo tondũ arĩ o muoyo rĩ, no akĩonaga, no akĩiguaga. Na ũmenye atĩ ti kuga atĩ ndarĩ ageria rĩu gũkĩnina. Rĩu kwanja reke ngwĩre. Ĩĩ. Rĩu onire ũrĩa atarĩ ona. Ĩĩ. Tondũ rĩu kĩgongona gĩkĩ twamomora mahoteka biũ rĩ, makoragwo mbara-inĩ nene mũno. Ĩĩ nĩguo. Ĩni. Ngai rĩu akũhotanĩra. Ai, rĩu mũndũ ũrĩa ambagia kũgetha kĩrĩa ahandire. Ngai nĩ atũragagĩre andũ ta acio. Nĩ, Akagetha kĩrĩa Ai, ahandire. ma. Tondũ rĩu nacio ciake citikahika. Akagetha Cia ciana ciake. Ĩtiguo. Agethaga kũhĩtũkĩra ũciari wa nda yake. Akagetha kũhĩtũkĩra mwĩrĩ wake rĩu atũraga ũguo. Ona oragĩrĩria. Ĩĩ, Ingiuma kũ ndĩmũhoere. Ĩĩ. Na no ũmũhoere? Ĩ? Ĩ. Reke ngagũcokeria hĩndĩ ĩrĩa. Kekara nĩ mũthindĩkanirie na mahoya. Ke Ngai Ngai ũramũraga. Nĩngagũcokeria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ rĩu rĩ, kwaria ma rĩ. Na ndiũĩ kana nĩ wega nĩ ũkũnjĩra kana nĩ wega Reverend. Ĩ. Ũkĩhoera thũ yaku rĩ, tondũ rĩu nĩ tũkĩragwo atĩ ombea adui yakwa ici siku mingi. Mũndũ ũrenda gũkũraga ũramũhoera ikare thikũ nyingĩ atĩa? Kĩrĩa gĩtũmaga kũhoya ũguo rĩ, nĩo nĩ magegania ma Ngai. Hi, Ĩ. nĩ nĩ watindĩkwo nĩ thũ biũ biũ ũkamenya ũyũ ndanyendagĩra wega, no Ĩ. ũngĩcemania nake wrong no kũnjũraga. Nĩ ũrĩa mekaga. Maikara rĩ, nĩ kũrĩ angĩ Ngai amĩkaga sure nĩ mona ũhotani waku. Nĩguo. Irima rĩrĩa magũikirie Ngai nĩ akũruta. Thĩna-inĩ ũrĩa magũikirie Ngai nĩ akũruta. Mbara iria magwathĩrĩirie Ngai nĩ akũrũĩrĩra. Rĩu thutha wa kuona mawĩko ma Ngai nĩ makuaga. Matitũraga. Okay. No maigagwo muoyo, mambe mone nĩ waumĩra. Ĩĩ, nĩguo. Maigagwo muoyo, mone wĩra marutire wĩra wa tũhũ. Maigagwo muoyo, mone ngai ciao na ũrogi wao. Akũhoyage gacukari. Ĩni. E wheelchair-inĩ. E wheelchair-inĩ. Ĩĩ. Na finally agathiĩ ũguo akamanda na agathiĩ. Nĩmathĩnĩka-ĩ. Ĩni. Nĩ mathĩnĩkaga mũno. By the way, niĩ ndĩ mũira. Na nĩkĩo nĩ ngũhatarisha mũndũ wothe ũthiagĩra mũndũ. Ti wega. Nĩ ngũhatarisha mũndũ wothe ũthiaga kũruta mbia ciake kũndũ, anine mũndũ, ahurunje mũndũ, aharaganie mũndũ, na ndoĩ mũndũ ũcio nũ mũteithagia. Ndoĩ mũndũ ũcio arutaga hinya wa gũtũra kũ. Ngai ũrĩa ũmũrũagĩrĩra rĩrĩa akandiru nawe we. Ũgũgĩkua mũthuri. Andũ nĩ magakwĩrorera. Yeah. Utakufa vibaya. Niĩ ndĩna ũira. Ĩĩ. Nĩ ndĩcĩa haha. Nĩguo. Ĩni. Yeah. Ndũkanathake na mũndũ toĩ no mũteithagia. Ĩĩ, nĩguo. Ndũkanathake na mũndũ toĩ metainwo atĩa na Ngai wake. Very true. Nĩ ũgũthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano, nĩ ũgũthiĩ maroho-inĩ na mothamaki ma nduma, nĩ ũgwetha mĩthaiga na ago a mĩthemba yothe. Nĩguo. No ndwĩhota. Very true. Na rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo nĩ rĩrĩ Saimo, mũndũ ũrĩa hinya wa Ngai watorie tondũ nĩ ũtoragia rĩ, akoragwo e haceke. Mũno. Reke rĩu thaa ici mena hinya. Reke megũmĩre tu. Nĩguo. Ĩĩ. Githĩ hĩndĩ ĩngĩ ndiaririe ũhoro wa Herode? Ĩĩ, nĩguo. Ngiuga Herode rĩ, amenyerete gwĩkaga wega, agakenererwo. Ĩĩ, nĩguo. Oragithie Jakubu, Ayahudi makĩmũkenerera, akĩnyitithia Petero kiugo nako gaka no nĩgekũnyona. Nĩguo. Andũ ũrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ Saimo, tondũ nĩ wahota kũraga mũndũ fulani rĩ, ũgeciria no ũyũ ũngĩ nĩ ũkũhota. Ũgeciria nĩ wahotana. Wapi? Oi, nĩ kũrĩ andũ matahutagia. Kũrĩ andũ matahutĩkaga. Ĩni. Kũrĩ andũ mateithagio nĩ Ngai. Kũrĩ andũ marũagĩrĩrwo nĩ Ngai. Very true. Kũrĩ andũ ũtangĩhota kweheria harĩa Ngai amaigĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Wageria. Na wageria. Yo, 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 yo. Oh. Ũgakora ũkang'ethanĩra na Ngai. Atĩrĩrĩ, Herode agerania na Petero rĩ, kanitha wa Ngai wokĩrire kũhoera Petero. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ikĩtio kũrĩa korokoro rĩ, kanitha wa Ngai no ũramũhoera. Nĩguo. Ngai ũrĩa wateithagia Petero rĩ, akĩmũruta thĩna-inĩ ũrĩa Herode amũikĩtie thĩinĩ waguo. Ĩĩ, nĩguo. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Petero aumire ruo-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa Petero aumire korokoro-inĩ, Herode no gũkua akuire. Ĩni. Haiya. Nĩ kũrĩ andũ megũkua thutha witũ kuma ruo-inĩ. Amen. Kũrĩ andũ megũkua Ngai atũruta thĩna-inĩ. Amen. Kũrĩ andũ megũkua Ngai atũruta mĩnyamaro-inĩ. Nĩguo. Na ti niĩ nguga. Ĩĩ. Nĩ mabatiĩ gũkua. Niĩ ti niĩ nguga They are ũguo. supposed to die. Imagine Reverend, niĩ rĩmwe nĩ njiguaga ruo. Ĩĩ. Nĩ tũrĩ wagerera thĩna biũ. Biũ, biũ. Ũgakorwo atĩ wĩ thĩna-inĩ ũndũ nginya nĩ ũraga nginya gĩa kũrĩa. Biũ, Nĩguo. biũ. Nginya gĩa kwĩhumba, Nĩguo. ũkageria kũhoya. Gũkorwo atĩ nĩ mũndũ ũreka maũndũ macio mothe. Imagine. Mũndũ ũcio agĩrĩirwo gũtũra muoyo eke atĩa? Rĩu rĩ, Ĩĩ. Herode rĩ, Ngai arũĩrĩra Petũrũ rĩ, niguo muthenya ũrĩa bangĩte kũmũninithia na kũmũconorithia na kũmũragithia, arirwo nĩ nyamũ ciake cia nda. Igunyu. Na agĩkua. Atĩ andũ monire ũgathuti ga andũ monire nguo cia ũthamaki ĩkĩrĩte na kĩ na kĩ na kĩ, agũire akĩoya tũgũrũ igũrũ na agĩkua na ũhoro wake ũgĩthira. Agĩthiĩ kũhutahutia ũgũthimwo gĩkorwo nĩ akuire. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi 5 mirioni asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately, na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi 5 mirioni peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Ngwenda kuga ũũ, njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai na njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai. Arĩa magũthiagĩra we ũratwĩrorera, arĩa makwendagĩra mũthiro, arĩa mabangaga gũkũhurunja na gũkũharagania, arĩa makwĩnjagĩra marima nĩgetha ũgwe, Ngai akũruta maruo-inĩ mao, Ngai akũruta mathĩna-inĩ mao, meharĩrie tondũ matiĩtũra. Makarĩo nĩ igunyũ ta Herode. Makarĩo nĩ igunyũ cia mĩĩrĩ yao, o ta ũrĩa Herode ekirwo nĩ Ngai. Koguo kwĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, kwĩ Ngai ũteithagia andũ ake. Koguo we ikara raini-inĩ yaku, Ngai nĩ agũteithia roho wa ũiru, tondũ nĩguo roho wa ũiru nĩguo ũtũmaga andũ maninane. Roho wa ũiru ũgũkorwo ũtaiguaga nĩ kĩrathi kĩa mũico ũtanatuĩka mũrogi. Ta rĩu ũyũ rĩ, ũyũ rĩ, itegũkĩmũgweta rĩ, atumĩte thutha kuma tũrĩ anini Saimo. Nĩ wĩiru, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na manyarirĩkaga ĩ. Na nĩ ona mũndũ agĩgathiĩ kwa mũrogi athiaga nĩ ũndũ wa wĩiru. Akĩrĩ wĩiru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ wĩiru. Mabiũ kuma tũrĩ anini. Tũtangari twa nguo citũ kuma twĩ ciana tũkĩonga. No ndũrona andũ acio kĩrĩa mandigithagia nĩ rĩrĩ. Ũrathiĩ kũroga mũndũ ũngĩ one ũru handũ ũthiĩ ũkĩroge we wone wega. Ũthiĩ wone wega. Ona nĩguo njugaga atĩrĩrĩ. Rĩu Saimo njugaga atĩrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ magĩthiaga kũrĩa gũgĩthiagwo, mone wega. O mone wega. Tondũ ti othe metĩkĩtie Ngai ũyũ ndĩraria ũhoro wake. Ti othe metĩkĩtie Ngai ũyũ tũrahunjia. Nĩ kũrĩ angĩ magĩtĩkĩtie no nginya magĩthiĩ kamwena kangĩ. Nĩguo mone wega. We wathiĩ mwena ũngĩ, thiĩ nĩ ũndũ wa baida yaku, wone wega, ũthiĩ ũtonge na ũgĩe kĩrĩa ũkwenda, no ndũgathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ. Igua. Rĩu we wathiĩ mũndũ ũngĩ aherithĩka we weguna na kĩ? Wĩguna na kĩ? Ingĩona wĩna gakari kega na menye atĩ he handũ ingĩthiĩ nyone kega gũkĩra rĩ. Handũ ha gũkũroga atĩ nĩguo gaku gathire rĩ. Imagine. Ti kaba ngĩgĩre kegega. Ti kaba ũgĩre kegega. Ngai nĩ atũteithie mahinda maya, nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mũndũ areka, eke one wega, no ndageke nĩgetha ũnũhe mũndũ. Tondũ we ũnũhanaga na ndanaria ũguo haha. Isaia 33. Ibuku rĩu kwanza tareke ndĩrĩkuotie, he mũndũ ndĩrendaga gũthomera ibuku rĩu. We ĩti haha hera Isaia 33. Ũnũhanaga. Hĩndĩ ĩrĩa atĩ rĩu ũkahorera ũguo. Naguo rĩu ihinda rĩaku nĩguo rĩgakorwo rĩkinyĩte. Nĩguo kambia kũnũhũ. Nĩguo. Ĩni. Thoma. Ndĩhathomei. Ona ngwendaga kũhakuo, no reke ndĩhathome. Isaia 33. Isaia 33. Nĩgetha andũ makĩigue. Isaia 33. Yes. Isaia ĩ mbere ya kĩrĩa? Thaburi. 33. Nyambio hau. Nyambio hau ĩmwe. Atĩrĩrĩ, we wananganaga, nawe we mwene ndwanangĩtwo, Ona ningĩ ũkagarũkana na ũrĩa ng'ũrũ, na we mwene ndũgarũkĩtwo na ũrĩa ng'ũrũ, kaĩ wĩna haro-ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kwanangana rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kwanangwo, na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana na ũrĩa ng'ũrũ, na ũrĩa ng'ũrũ rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kũgarũkwo na ũrĩa ng'ũrũ. Ĩni ndũkinyie hau. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo andũ aya mananganaga Saimo rĩ, makoragwo maikarĩte mĩtũrĩre mĩega, makoragwo maikarĩte maica mega, ĩ mũndũ akĩhenia Ĩ nĩguo. nĩ aikarĩte wega, no nĩ kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Ngai kĩraugua we. Koguo rĩ, ti wendo wa Ngai andũ manangane, Nĩguo. ti wendo wa Ngai andũ marĩanĩre ng'ũrũ, tondũ andũ nĩ marĩanĩire ng'ũrũ mũno. No rĩu ũrerwo atĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ti Reverend Jane kana Saimo ũrauga, hĩndĩ ĩrĩa ũgatiga na nĩ ngwenda gũtheria hau atĩrĩrĩ, gũtiga nĩ atĩa? Nĩguo. Gũtiga kwananga, ĩ tondũ arĩa mananganaga rĩ, mangĩũrio no matũre mananganaga nginya magakua. Ndĩrenda gũtheria haha njuge atĩrĩrĩ Saimo, mũndũ nĩ akwananga, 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 akũhurunja, akũharagania, aharagania kĩhiko, ahurunja ciana, ahurunja mawĩra, nawe wathiĩ kwĩ Ngai waku, Ngai waku agũteithia. Githĩ Ngai ndagũteithia? Nĩguo. Akũruta mĩanango-inĩ ya mũndũ ũrĩa. Rĩu Ngai akũrũĩrĩra rĩ, ũhotani wa Ngai woneka mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, nĩguo mũndũ ũrĩa ambagia kwanangwo. Ĩ nĩguo. Ĩni. Oh, hĩndĩ ĩno Ngai akũrũĩrĩra. Ngai akũrũĩrĩra. Oh. Ĩ. Ĩ. Ngai akũrũĩrĩra, mũndũ nĩguo ambagia kwanangwo. Nĩguo. Koguo we wananganaga, nĩ ha ũndũ ũmwe Saimo njugaga, tiga gũtiga kwananga, ananga biũ. Na mbere. We ũhurunjaga andũ, tiga gũtiga. We ũrĩagĩra andũ ng'ũrũ, marĩre biũ. Nĩguo. Ĩ. No nawe ciuma yaku ĩ riko. Tondũ cuma yaku ĩ riko hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte gwĩka ũguo wĩkaga. Nĩguo. Ona worogaga roga biũ. Ĩ. Ĩni. Nĩguo. Ũtwaraga mbica cia andũ, twara biũ. Bereka kabisa. Ona ũcemania barahũra njĩra, ndũgame wega. Ĩ. Ĩ, ũhũre. Na mũthenya ũmwe nĩ ũkamenya ti ciothe itwaragwo. Na mũthenya ũmwe ta rĩu Saimo he hĩndĩ ndekire ũguo ĩ, gũtwaragwo nginya mĩgambo itũ. Aya ĩ. Twathire handũ na mũthuri wakwa nĩ mũira tondũ twarĩ nake. Ah, mũndũ watũraga athiagĩra mũno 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 mũno, agathira bamĩrĩ yakwa rĩ, agakĩremwo nĩ gwĩka ũrĩa endaga rĩ, nĩ gũkĩhoya rĩ. Mũthenya ũmwe tũgĩcemania handũ, hihi ĩkiuga reverend nĩ ũgũtũhoera na ũkũhoya ihoya rĩa mũico. Akĩrigwo, hĩ, ũyũ rĩ anjĩra hoe nĩkĩ? Nĩguo. Thĩinĩ wa roho wa Ngai ngĩigua hoe. Ndakwa twanyitana moko rĩ, ũyũ arutire thimũ mũhuko. Eh. Ĩni. Arekondi. Ĩni. Eh. Rĩu niĩ nĩ kũnirekondi areka atĩa? Arakũrekondi. Ndĩ ihoya-inĩ gatagatĩ ngĩigua roho mũtheru wa Ngai anjĩra hingũrie maitho. Na ngaona rĩmwe nĩ wega rĩwĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ rĩ, hoyaga ũhingũrĩtie Ĩ maitho. nĩguo. Niĩ ndahingũrie maitho, twaroranire, ũyũ akĩnirekondi. Wa. Ĩ. Koguo rĩ, rĩu nona nĩ amaka. Amaka rĩ, no thimũ acokirie mũhuko. Rĩu reke ngwĩre, hai, kaba tangĩanjĩrĩte hoe. Nĩguo. Ĩ, kaba itangĩamuonire. Rĩu nĩ gũtuanga, Ĩ. rĩu nĩ gũthũkangia Nĩguo. mbica citũ iria Ĩ. itwarĩtwo, mĩgambo itũ Ĩ. ndĩkanendeke kwa ngoma. Nĩguo. Rĩu ngĩthũkangia, ngĩharagania, ngĩhurunja. Nĩguo. Ai, reke ngwĩre, nona noguo twĩroragĩrwo haha nĩ thĩ yothe, nĩ thakame ya Jesu ĩtũhithaga. Ĩni. Nĩ thakame ya Jesu ĩtũkobaga Saimo. He mũini wĩho wainaga nyĩmbo cia ndaci. Ĩ. Mũgambo wake wathũkirio. Ngai. Ĩ. Ĩ. Ĩ nĩ ũrainaga wega mũno. Wathiĩ Oi. studio ũkaigua. Ngai. Yes. Oi. Ĩ nĩ mathũkagia. Nona arĩa mananganaga, niĩ ma nĩ ndĩraonya andũ. Onao no makanangwo. Ma nĩ Ũguo ndĩraonya wauga. andũ. Ĩ biũ. Isaia 33, we mwanangani thiĩ ũthome, Nĩguo. ĩtuĩke igai rĩaku. Very true. We wananganaga, we ũhurunjaga, Isaia 33 ĩngĩra ũtuĩka igai rĩaku. Nĩguo. Koguo Ngai witũ nĩ atũrũagĩrĩra, na Ngai witũ ndarĩ ahotwo. Ũngĩikara ũthingu-inĩ wa Ngai Saimo, nama nama nama, Nĩguo. ũikare wĩ mũthingu, kwage thitango ona ĩmwe ũgũthitangwo nayo, ũikare njĩra-inĩ cia Ngai, ona angĩkorwo umĩte kũ, Ĩ nĩguo. ndangĩkwenyenyia. Ndangĩhota. Na ndarĩ ũndũ angĩhota gũgwĩka. Ĩ, nĩguo. Rĩu kwarehe thĩna rĩngĩ ũkorwo wikarĩte na ciagago, wĩ mehia-inĩ, Wĩ gũkũ. wĩ gũkũ, Ĩ. kũgĩe thitango, hĩndĩ ĩyo we nĩ ũkũgũthwo. Nĩguo. No ũngĩikara wega, ona wangĩgeria Ũguo kaba gũikara kwa Ngai. Wega no gũikara kwa Ngai. Ngai ũyũ nĩgetha tũrĩa tũtũrĩtie Ĩ, nĩguo. na tũrĩa tũrũĩrĩire ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ me mothe. Amen. Ngwenda tũthome mĩraini ĩrĩ ya kiugo, tondũ ona ingĩũka gũkũheane testimony, Nĩguo. Ĩ testimony iria Ngai atũ, ũrĩa Ngai atwĩkĩire, kũrĩa Ngai anatũruta, kũrĩa Ngai anatũrũĩrĩra, Nĩguo. njage kũhutia tu kiugo kĩa Ngai Nĩguo. kĩrĩa Ngai ekũndũmĩte nakĩo, no njigue ta gũtanathi ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ nĩguo. Koguo nĩ tũgũthoma. Ũkwenda thome ibuku rĩrĩkũ? Tateng'era harĩa Mariko 5. Mariko 5. Ĩĩ, Mariko 5. O hau kwambĩrĩria ĩmwe. Thoma 2. Ambĩrĩria 2. 2 rauga atĩrĩrĩ. Na arĩkia kuma marikabu-inĩ, ihinda o rĩu agĩtũngwo nĩ mũndũ woimĩte mbĩrĩra-inĩ wĩna ngoma thũku, watũire kũu mbĩrĩra-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcoka kũmuoha na kĩndũ ona mĩnyororo. Tamba ũkinyie hau Saimo tũthiĩ ũkahora. Rĩu rĩ, Jesu auma thabarĩ-inĩ yake ya ũtungata. Nĩguo. Na arĩkia gũcuka marikabu ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo rĩ, agĩtũngwo nĩ mũndũ warĩ na ngoma thũku. Mũndũ ũcio atũraga makaburi-inĩ. Ndĩndĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ Saimo, no nomo nĩ mũndũ ũrĩkũ soba, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩthiĩ gũikara kaburi-inĩ? Gũtirĩ no kamũgũrũki. Na ũyũ ũrĩa kaburi keguoya. Ona kũgerera ho ndangĩgerera ho na mũthenya. Ona kũgerera ho ndũngĩgerera ho na mũthenya. Mũndũ ũyũ rĩ, atũrĩte mbĩrĩra-inĩ, atũrĩte kaburi-inĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ atũrĩte kũu ona ohwo nĩ andũ ao na mĩnyororo. Ngoma iria aikĩirio ciarĩ na hinya ũũ atĩ ohwo na mĩnyororo akamĩtuanga. Kĩrĩkanĩro gĩakiuga atĩrĩrĩ, ona twagũthoma mũno nĩ ũndũ wa mahinda, atĩ mũndũ ũyũ atũrĩte etemangaga hau mbĩrĩra-inĩ na mahiga. Nĩguo. Tondũ ũrĩa wamwĩkĩte ũguo amwathĩrĩirie gũgakua, amwathĩrĩirie gũthira. Na nĩkĩo njĩraga andũ, ona arĩa makoretwo makĩrota na andũ arĩa makuire, ona arĩa makoretwo makĩrota na mbĩrĩra na tũburi, meigue mũno na mathiĩ kwa Ngai, Ngai wa ma ũrĩa ũrahunjio na ma na roho, nĩgetha mekwo deliverance mateithio. Tondũ mũndũ wothe ũragwathĩrĩria iroto cia mbĩrĩra, mũndũ wothe ũragwathĩrĩria iroto cia tũburi, nĩ mũndũ ũrenda gũgũtũma kũu, onawe ũgaikarage kũu. Mũndũ ũrĩa wathũkĩtie mũndũ ũyũ Saimo, amwathĩrĩirie mbĩrĩra-inĩ, etemange na mahiga akuĩre kũu, akĩjoin acio me kũu. Andũ angĩ Saimo matitũthiagĩra nĩgetha matũtigie, matitwanangaga nĩgetha matũtigie, nĩguo makũrage, nĩgetha matũrage, na nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrarĩ mũgũrũki. Rĩu na andũ aingĩ ciana nyingĩ ũrona gũkũ bara igĩthiĩ na makũnia, andũ aingĩ ũrona marĩ agũrũki, magĩthiaga makĩrĩaga gĩkima na bara, makĩrogotaga irio cia bara makĩrĩaga. Nĩ andũ monũhĩtwo, nĩ andũ mekĩtwo ũru. No ngwenda kuga nyũmĩrĩrie na njiyũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai, atĩ mũndũ ũcio nĩ kũrĩ na mũthenya ũmwe ũkĩaga, Ngai akamũcerera, Ngai akamũcenjia na akamũririkana. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ athĩrĩirio mbĩrĩra-inĩ tũburi-inĩ rĩ, eranaga atĩa na maroho ma andũ arĩa makuire? Maandĩko maugaga Ngai nĩ wa arĩa me muoyo Saimo, ti wa arĩa akuũ. Mũndũ ũyũ akĩhana te mũkue muoyo, tondũ gĩikaro gĩake nĩ mbĩrĩra-inĩ, gĩikaro gĩake nĩ tũburi-inĩ, etemengaga na mahiga, andũ mageria kũmuoha akeohora, nĩ tondũ kũrĩa atwarĩtwo, kũrĩa mũtũrĩre wake watwarĩtwo, wathingatithĩirio mbĩrĩra-inĩ, nĩgetha akua, etemanga na mahiga maya akua, akũrĩa ngomi icio ikomete kũu, onake athiĩ kũu tũburi-inĩ tũu, gũtuĩkaga ararĩ mũgũrũki, nĩ kwĩyũraga areyũragire. Saimo ndiũĩ kana nĩ ũrona mũndũ aikĩirio kĩmũrimũ, tondũ nĩ tũkĩonaga andũ aingĩ mũno, mũndũ agaikĩrio kĩmũrimũ fulani, atĩ nĩgetha wakua rĩ, gũtuĩke nĩ mũrimũ mũno ũramũragire. Ĩĩ, na ti Ngai. Ngai nĩ ahe andũ ake kũmenya maũndũ mangĩ marĩa matarĩ ma kawaida, nĩgetha maũndũ marĩa ma he ũndũ ugaga ũkangenia mũno, ũhoro wa life is spiritual. Na gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa ũragerera mũndũ wa Ngai, either nĩ mũrimũ, either nĩ mbara, either nĩ cio ona imwe ũragerera, ũhingũke maitho ma roho, nĩgetha ũmenye kana maũndũ macio ũragerera nĩ ma kawaida, marabatara thibitarĩ, marabatara kũ, kana marabatara mahoya. Ũteithio ũrĩa ũrabatara nĩ wa Ngai kana nĩ wa kĩ? Nĩ wabatiĩ nĩ kũmenya ũguo. Mũndũ ũcio nĩ athĩnĩkĩire hau matukũ maingĩ. Na ndĩciragia Jesu ahĩtũkire hau nĩgetha amũiguĩre tha. Jesu ahĩtũkire hau nĩgetha amũteithie. Na maandĩko marauga atĩ hĩndĩ ĩrĩa onire Jesu e haraya, agĩthuna agĩkũnja. Ndĩrenda twage gũthoma, ĩĩ, nĩ ũndũ wa mahinda, no ũthiĩ ũthomere Mariko 5, ũthiĩ ũrute 2 nginya 10 kana ũrĩkie. Rĩu ningĩ nĩ maroho mau maiguire guoya. Rĩu ti mũndũ ũyũ ũrekũnja. Ta rĩu githĩ ndikwĩraga rĩngĩ tũgwĩka deliverance, ũrĩa wona mũndũ agĩka, na hĩndĩ ĩyo nĩ ngoma iria ci thĩinĩ wake, irona maguta, irona mwaki, irona hinya wa Ngai. Ngoma icio igĩkũnja, ikĩũria Jesu mũrũ wa Ngai, twĩna ũhoro ũrĩkũ niĩ nawe, ndũgatũnyarire. Jesu agĩcikũrĩra maitho agĩciũria, wĩtagwo atĩa? Twĩtagwo Legion. Tondũ tũrĩ aingĩ. Saimo ũkoraga mũndũ ũmwe ena ndaimono ta rĩu rĩu ngũrwe ta iria ciagũire maĩ-inĩ ciarĩ cigana ma? 2,000. Mundu ucio mundu ucio ena ndaimono Hau wathoma ni ukuigua ngiri ici tamaka mundu umwe tamaka tu mundu wa kionuhu akaikiria mundu wene ngoma 2000 imunyarirage na nicio ciamuheaga mahinya maria uge mundu ta ucio no atigare muoyo ucio agirirwo ni gukua. Nicio ciatumaga etemange na mahiga. Imagine nicio tondu we ndari na hinya tondu ariaga ku kaburi-ini mbirira-ini ariaga ku no ari na hinya o ati uguo ndahutaga nona mundu ucio ndahutaga ahogwo na minyororo agatuanga tondu maroho maria ni mamuheaga hinya. Igithaitha Jesu ikimwira ndugatunyarire kava ututume kwi ngũrwe iria niguo. Ndirakwira musafara uria wari ho wa ngũrwe hinya wa Jesu wa thamaka atha ndaimono icio irekererie mundu ucio. Musafara wa ngũrwe uria wari hau wari munene muno mundu ucio agitigwo mundu ucio akiohorwo ndoka gukwariria we wohetwo muturire-ini kihiko-ini utungata-ini ona kiroho. Riu ngoranaga na andu manjaga nie reverend ndihotaga kuhoya nie ndihotaga guthoma kiugo kia Ngai angi nie ngeragia guthi kanitha ngaremwo angi nie ndiri undu hotaga. Mundu ucio athiriirio cioho nyingi muno na ni mundu umwe maroho maingi muno na ni mundu umwe. Ndina ndumiriri yaku muthenya wa umuthi. Ngai uria wacemanirie na mundu uria waturite kaburi-ini Ngai uria wacemanirie na mundu uria woheirwo mbirira-ini angirucemania nawe hwaini wa umuthi nigetha athe ndaimono na maroho maria mothe moru wathiriirio. Saimu ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ niĩ ta rĩu tondũ ndĩ ũtungata-inĩ ũyũ rĩ na nĩ njemanagia na maũndũ maingĩ rĩ ma ũgakora mũndũ athĩrĩirio kũmeneka rejection itarĩ yonekana nginya oka harĩ we na wĩ mũhoyanĩri hakuhĩ ũmũmene ũmũingate Ngai ũgacoka ũkaririkana hĩ ndĩ ũtungata-inĩ. Niĩ Saimu nĩ kũrĩ andũ ona manoka ma fiu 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 Ngai tiga Ngai anyendete na ndeithagia kumenya maundu maingi mundu ucio no umuingate biũ umure wethi ugoka hindi wengi ukaigua nginya roho waku na ugakora nginya tundu turia areka ni twa gukurakaria nigetha urakare umuingate niguo ugakora ciũria iria mũria ũrĩa gucokeria ri no umuingatire tondu roho ũrĩa athĩrĩirio wa kũregeka kũmeneka athiĩ wĩra-inĩ nĩo matwaraga maratathi caimo mawĩra-inĩ andũ arĩa angĩ othe makoyo CV ciaku igatuĩka nĩ ciũrire niguo maratathi maku matiramenyeka kũrĩa mathire mũndũ ũgakoraga nĩagire kũhika niguo ũkaregwo ũgathũrwo nginya nĩ tĩri nĩ kũrĩ mũndũ ũthũragwo nginya nĩ tĩri caimo agathũrwo nĩ andũ arĩa me muoyo rĩu atĩ no aiguanie na andũ arĩa makuire ti rĩu mũndũ ũcio no akuire gaikarage narĩ ĩ tiguo maroho maingĩ andũ aingĩ monuhĩtwo mathiĩrĩirwo mekĩtwo ũru no ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkinyĩte nĩgetha aririkane andũ ake mũthenya ũmwe ũgĩkĩa o ta ũrĩa waku ũgũkĩa ũmũthĩ mũndũ ũrĩa watũrĩte temengete mbĩrĩra-inĩ Jesu mwana wa Ngai acemanie nawe akũrute thĩna-inĩ ũcio wa rejection akũrute ruo-inĩ rũu rwa mĩrimũ akũrute kĩoho-inĩ kĩu gĩa kĩhiko ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũmenagwo nĩ ciana ciake niĩ ndĩkĩrĩ nao mundu akakwira ni nginya ciana ciakwa tutiguanaga umwiraga ndawenda na uko mzayo imagine niguo ukaregwo nginya ni ciana akorwo ni muthuri na mutumia monanaga ta thina iguru ndakwira ni ta maguta na mayi ni wanyita koguo maundu mangi ni turorage na ritho ria Ngai na turorage na njira ya kiroho na maundu maria matari ma kawaida tukamenya ti ma kawaida caimo na tugoka ha tukanirira na tugateithia andu a Ngai korwo thina uyu wa mundu wari wa kawaida ri Jesu ndangĩamũteithirie very true no ndu wari wa kawaida wari wa gwathĩrĩrio mari maroho ma gũikĩrio nĩgetha agakua na athire oro ũguo rĩu ngĩthi kũrĩkia Ngai angĩrotũteithia nĩgetha mũthamaki na maroho marĩa mothe twathagĩrĩrio Jesu mũrũ wa Ngai angĩro gũtamũkĩra kiugo nĩgetha cioho ciothe ituĩkange cioho ciothe ikinye mũico mũtũrĩre waku wohoke kũrĩa werirwo ndũgathiĩ rĩu tũuga ũthiĩ kũrĩa werirwo ndũgakinya rĩu tũuga ũkinye kĩu werirwo ndũkagĩa ugie thiini wa ritwa ria Jesu meciria maku macokanirire ona kuri andu angi uraigua atiriri ati ni depression yaumire kwi yo ni meciria ti depression ni kadipu ati depression ni kaninga andu angi gatari gucukumu andu angi gatari gwathiririo caimu niguo no ni kuri na Jesu ndoka gukwirira mwihoko ndoka gukwirira Jesu mũrũ wa Ngai uria waiguiriire mundu uria tha ta makona ndari na nguo aturaga taruraga nguo ciake unjire ni mundu uriku wi sawa Ũngĩenda kuonwo njaga gũtirĩ. No ndaimono iria ciatũmaga nginya atarũrange nguo, oke kĩrũ ingĩ agatarũranga, oho agatuanga mĩnyororo. Ndoka kuga nĩ kũrĩ na mũnene wa anene, arĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, ũrĩa arĩ we hinya witũ, na rĩrĩa kanua gake karia ũhotani tũkawamũkĩra, cioho ciothe ikohoka, mĩnyororo ĩgatuĩkanga, mathĩna marĩa mothe tũgwathĩrĩirio Ngai agatũteithia tũkaumĩra. Na arĩa matwĩkire ũguo makaingĩra ruo-inĩ rũu, ũguo makwendeire, ũguo magwathĩrĩirie, mamũkĩre ũtuĩke igai rĩao. Ngĩthiĩ kũrĩkia ndũmĩrĩri ĩno, we nawe wĩkaga andũ ũru, we ũthũkagia na wananganaga, Isaia 33 mũhari wa 1 nginya wa 3, ũngĩrotuĩka igai rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. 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 He ona ndiũ ũrĩa nguongerera ciugo icio njuge tondũ reke ngwĩre, hi nĩ kũrĩ maũndũ, nĩma nĩ kũrĩ maũndũ ma gwathĩrĩria, na nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ ma kawaida. Nĩguo. Nĩthiĩ ona hatirĩ mũndũ Jesu macemanirie nake arĩ mũrũ, ndiũĩ kana arĩ mũtumumu kana arĩ kĩonje, akiuga ũyũ aciarirwo ũguo nĩguo agocithie Ngai. Ĩni. We ndarĩ na mahĩtia na aciari ake matiarĩ na mahĩtia. No nona nĩ aracemania na ũyũ akaingata ndaimono. Nĩguo. Ũguo nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrora wone atĩrĩ, nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩrora wone atĩrĩrĩ, haha hena ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũnyuĩre wa njohi ũngĩrora atĩrĩrĩ, haha ti kawaida. Nĩguo. Nĩ wega tu mũndũ Ngai amũhingũre maitho, ũkĩrora ũndũ ũkaroraga na maitho ma kĩroho. Ma kĩroho. Ta rĩu nginya ũndũ ũcio waku ko ndwarĩ roho-inĩ rĩ, ĩko warĩ andũ arĩa mahũthagia ũndũ. Ndũngĩekirwo ũcio wiki. Ndũngĩekirwo. Ndakwĩra ndũngĩekirwo. Thaa 10 ingĩkinyire cege njetereire kwao. Atĩ? No rĩu we warora ũguo wĩ thĩinĩ wa roho ũkĩigua ũndũ ũcio ti wa kawaida. Ngĩigua nĩ ngũtũma mũraika ũrĩa Ngai ahete aumbũranie nĩ wĩna mĩthaiga. Can you imagine? Ĩni. We na andũ matige gwĩciria atĩ tondũ hihi nĩ ũhoyaga atĩ ndũngĩkorwo nĩ maũndũ ta macio. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthingu atĩa, maũndũ maya no marĩgũkora. No marĩgũkora. Kĩndũ kĩrĩa Ngai ekaga nĩ agakũhe roho wa gũkũrana, ũkahota gũkũrana marĩa ma kawaida na marĩa matarĩ ma kawaida. Saimo tamaka he mũtumia ngĩthiĩ kũrĩkia tũrambĩrĩria thabarĩ nake ya mahoya. Tamaka aikĩirio maroho ma kũremwo nĩ kũrĩa. Aranjĩrire ena mwaka. Mwaka. Ndakĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Tondũ ndarĩ thĩna wa mũmero na ndaturagwo nĩ mũmero na ndarĩ handũ, no ndakwĩra nona maingĩra thiĩ ĩno ndangĩnina. Ũcio nĩ roho mũũru. Irio rĩa iciko igĩrĩ atĩ aikĩirio kĩiria kĩa ngoro, atĩ aranjĩraga atĩ gũtirĩ thĩna ũrĩa ta rĩu Saimo wĩ sawa ũiguaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩramici kachoma, ũmũthĩ ndangĩmici. Aranjĩrie thĩna ndarĩ kĩndũ amicaga. Thĩna ta rĩu tũtũre nake ira rĩ, aranjĩraga ta rĩu Saturday arairio nĩ kayogati gakuota kayogati agũre ndangĩnina, na rĩu nĩgetha anyue rĩ kĩndũ rĩ anyuaga igua rĩu nĩ egũkua. Aya. No nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ nĩ tũrambĩrĩria thabarĩ, na ũcio mũtumia nĩ ekwagĩra na gũtirĩ kĩndũ atarĩrĩaga. Ararĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ, he hĩndĩ Reverend ndarĩ na thĩna ndionaga gĩa kũrĩa, na rĩu enacio, na hĩndĩ ĩyo ndarĩaga ta mũthũa. No rĩrĩa Ngai andathima ndona irio cia kũrĩa ngagirio kũrĩa. Inyuĩ mũragiria andũ kũrĩa. Ũcio nĩ roho mũũru. Nyarira na itu. Nĩguo. No no mũrĩ nyarirũ. Ciuma yanyu ĩ riko. Nĩ thaa nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ ũrĩa njugaga nĩ rĩrĩ Reverend, thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai tũtũraga rĩ, gũtirĩ mũndũ waheirwo mandate atĩ we no wĩkage ũrĩa ũngĩ ũru. Nĩguo. We wĩkaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga he ũmwe ũtũroraga tũrĩ othe. Ithuothe, arĩega na arĩa oru. Yes. Na akamenya we nĩ weka ng'ania ũru, ũguo nawe no njuge ndũkũrara. No na age kũrara. Yes. Ĩni. Ũguo ona rĩrĩa ũreka maũndũ marĩa mothe ũreka, menyaga he ũmwe ũkuonaga. Na nĩwe ũtũigĩte gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa tũrĩ othe. Nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ ũkoragwo igũrũ rĩa ũrĩa ũngĩ. Tũngĩtua kũrora ũmũndũ, tiga rĩu ranki ici cia gũkũ. Nĩguo. Ngai-inĩ. Sisi wote tuko same. Nĩ ũhoro wa ma. Ona no ũigue mũndũ akiuga niĩ nĩ ngũroga ng'ania kue kana one mũtino. We nawe rĩ, Ngai arakuona ũhana atĩa? Ũratigwo thĩ ĩno ndĩngĩtuĩka yaku, na ndũngĩiganĩra. Angĩgĩkũnina ũtarĩ ũrathiĩ gwĩka ũguo. Nĩguo. Rĩu weciria maũndũ mamwe ta macio rĩ, Nĩguo. ũgakiuga ũnyihe na ũgetigĩra Ngai. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo Reverend. Na nĩ njũĩ nĩ yakinyĩra mũndũ wothe wĩ haha. Nĩguo. Na ona acio mekaga ũru tondũ nĩ njũĩ no meroragĩra gũkũ. Makinyĩrwo. Mũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. It is not too late by the way. Ũngĩhũrĩra Reverend namba yake ya thimũ na angĩkorwo we rĩu wĩ gategori-inĩ ĩyo ya gwĩka na ũru rĩ, Ĩ biũ njetha. Ĩ no gũgũtwara gathabarĩ kega Nĩguo. na ũkore nĩ warũgama. No ũcenjie na ũgarũrũke. Very true. Tondũ Ngai nake nĩ watha Etha nyingĩ. Nĩ arekanagĩra. Yes. Asante sana Reverend. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩu no gũtũhoera nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ haha hihi wohetwo, mũndũ ũkinyĩte mũico maũndũ-inĩ ta macio. Nĩguo. No nacio mahoere magarũrũke. Nĩguo. Na ũcoke ũkĩheane namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ wothe ũngĩenda kwaranĩria nawe, mũndũ wothe ũngĩenda gũgũcerera kũrĩa kanitha-inĩ Nĩguo. no agũcerere. Ĩĩ. Thank you mũno Saimo. Nĩguo. Nĩ ndaigua hena ũndũ Ngai egwĩka na ndaigua ndũmĩrĩri ĩyo ĩna hinya wa Ngai. Ĩĩ nĩguo. Na wothe ũkũmĩamũkĩra ona mũtũrĩre wake nĩ ũgũcenjia na ũgarũrũke. Ĩĩ nĩguo. Tũgĩthiĩ kũhoya njuge kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Very true. Na wĩtigĩrĩte Ngai ndũngĩũnũha mũndũ kana ũmwĩke ũru. Ĩĩ nĩguo. Rekei twĩtigĩre Ngai nĩgetha tũtikaneke mũndũ ũru kana twĩhie mũndũ ũngĩ, either nĩ witũ kana ti witũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo Nĩ nĩ gwĩtigĩra gwĩtigĩra Ngai. Ngai. Rekei Amen. twĩtigĩre Ngai tondũ tũtigũtũra thĩ ĩno tene na tene. Ĩĩ nĩguo. Rekei tũhoe. Ngai, tondũ nĩ ũtũraga mũno na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, ũnene waku ndũngĩtuĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, hinya waku ndũngĩthuthurĩka ona ndũngĩigananio na kĩndũ kana mũndũ wa gũkũ thĩ. Ũhoti waku Ngai ndũngĩgerekanio na wa nene kana wa thamaki, ndũngĩgerekanio na wa mahinya ona marĩkũ, ona mothamaki ona marĩkũ. Wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kamweke kau watũhe nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai na twanĩrĩre ũnene waku, twanĩrĩre ngumo ya mawĩko maku, twanĩrĩre Jesu ũrĩa we ũigana, kuona atĩ ndũngĩtuĩrĩka we na ndũngĩtarĩrĩkĩka. Githĩ maandĩko matiugaga igũrũ nĩkuo gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩrĩ, nayo thĩ ĩno tũtũraga nĩkĩo gĩturwa gĩaku gĩa kũigĩrĩra magũrũ. Kũngĩkorwo ũiyũrĩte igũrũ guothe na ũkaiyũra thĩ guothe, no ũngĩgĩtarĩria mũigana waku. Nĩkĩo Ngai tũranĩrĩra tũkauga wĩ mũnene, wĩ mũnene, na nĩkĩo watwenda mũthenya wa ũmũthĩ na watũhotithia kwaria kiugo gĩaku, ũtũigĩte muoyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩaku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. We ũkoretwo ũgĩtũrũĩrĩra mbara-inĩ, we ũkoretwo ũgĩtũrũĩrĩra hatĩka-inĩ, we ũtũrũgamĩtie na ũgatũhanda na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa wahe, ũrĩa Jesu wacemanirie na mũndũ wahotomeirio makaburi-inĩ na mbĩrĩra-inĩ, atũraga anyarirĩkaga kũu, o rĩrĩa we ũtuĩraga wĩ Ngai wa arĩa me muoyo na we ndũrĩ Ngai wa arĩa akuũ. Nĩ tondũ mũndũ ũcio we wacuka mĩrikabu yaku nĩ gũkuona akuoneire haraya agĩgũteng'erera, tondũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe warĩ na ũteithio wake, ũgĩkĩmuohora ndaimono iria ciothe ũhetwo nacio. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩtinauma oro ũguo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa mũtũrĩre wake wohetwo, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa kĩhiko gĩake kĩohetwo, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ harĩa ciana ciake ciohetwo akohwo mawĩra-inĩ. No kũrĩ ndungata cia Ngai ona andũ makwendete mũno maragerera mbara, maragerera moritũ na maragerera cioho-inĩ. Rĩu Jesu mũrũ wa Ngai nĩ twagwĩtĩkia atĩ no kiugo kĩmwe ũkwaria mĩtũrĩre ya andũ aku yohoke, kũrĩa gũtarĩ njĩra kũgĩe. Mwathani, ndaimono ciothe ikũigue na igwathĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uma kiugo gĩkĩ gĩaku thutha nĩgetha mũndũ wothe ũgũkĩigua kĩmũrutĩre wĩra ona kĩmũtungatĩre. Arĩa me gũkũ Kenya na arĩa me kũraya na Kenya, makinyĩrie wega waku, makinyĩrie tha ciaku, matuangĩre mĩnyororo, mehererie cio ciothe. Nĩ ndagũthaitha arĩa matarĩ na gwa kũũrĩra, arĩa matarĩ na wa kũmateithia, arĩa matarĩ mbere kana thutha, we ũtuĩkaga ithe wa ciana cia ngoriei, ũgatuĩka mũthuri wa atumia a ndigwa. Teithia mũndũ ũrĩa wĩ harĩa, mũndũ ũrĩa ũraigua e desperate, mũndũ ũrĩa ũraigua nĩ akinyĩte mũico, mũndũ ũrĩa ũrona ndarĩ mbere kana ndarĩ thutha. Aria kiugo kĩmwe nĩ ndagũthaitha, ta kĩrĩa warĩirie mũndũ ũcio, meciria make magĩcoka ũrĩa marĩ mbere. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Kiugo gĩkĩ na mũgambo ũyũ ũkinyĩre Ũhonokere aingĩ, wohore aingĩ, naguo ũgoci wothe, riri na gĩtĩo Ngai witũ nĩwe igũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio marwarĩte mĩrimũ ya gwathĩrĩrio, acio mohetwo ciao cia gwathĩrĩrio, hinya waku nĩguo twatũma. Arĩa mekũraya na arĩa megũkuĩ, hinya wa kũmahonia, hinya wa kũmohora, hinya wa kũmarũgamia na hinya wa kũmahanda. Na tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoera acio monohanaga, acio mananganaga, acio mekanaga ũru, tondũ Ngai wĩ tha nyingĩ, no ũmacenjie, no ũmagarũre matanakinyĩrĩrwo nĩ marakara maku, tondũ marakara maku Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmateithũra marakara-inĩ maku. Rĩu kũrĩ o tene mateithie gũcenjia ona kũgarũrũka, nĩgetha moke ũthamaki-inĩ waku, nawe ũmeke wega na ũmarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarathima platform ĩno Ngai ĩno watũheire nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩgetha tũkinyagĩre andũ aku Mwathani, tũkamohĩgia, tũkamahingũra maitho, tũkamonia njĩra. Ngai rathima platform ĩno, Ngai rathima Saimo, tondũ nĩwe waheire kĩoneki kĩayo, nĩgetha ndungata cia Ngai ciũkage, arĩa mahinyĩrĩirio na mahatĩrĩirio, arĩa makoragwo magĩte gwa kwĩitũrũrĩra, moka gũkũ tondũ meitũrũra nĩ mahonaga. Mwathani ũkĩmũhe kĩoneki, mũrathimage Ngai, mũtũrie mĩaka mĩingĩ, mũtũrie matukũ maingĩ. Ona ngĩaga mũndũ wa kũmũhoera, nĩ ndamũhoera, nĩ ndamũthaithanĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ nĩ egũtũra muoyo, na ndegũtũra mũtũrĩre wa ruo, ndegũtũra wa thĩna, egũtũra mũrathime. Rĩu kĩrĩa abatairio nĩkĩo, tondũ wĩnakĩo mũnene wa anene, mũhe nĩ ndagũthaitha, rathima wĩra wa moko make, rathima bamĩrĩ yake. Wĩra ũyũ nĩ njũĩ ndũkenagia andũ aingĩ, wĩra ũyũ ndũkenagia thũ Ngai. Ndamũhoera ũgitĩri na ndamũhoera ũmenyereri, na atĩ andũ aku Ngai no megũteithĩka kũhĩtũkĩra platform ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtongie mũno, mũtheremie mũno, mũhe matukũ maingĩ ma gũtũra, mũgitĩre kwĩ mĩguĩ yothe ĩngĩthĩrĩrĩka ũtukũ ona gwata mũthenya. Ũmiunange na hinya waku, ũmiunange na ũhoti waku, nĩgetha ĩtũrĩre na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkariganĩrwo nĩ producer witũ, o marutithanagia wĩra me ngoro ĩmwe na meciria mamwe, ena wĩra wa moko make ũrathime, ena bamĩrĩ ũmĩrathime, mũtũrĩre wake ũũhithe, ũmwĩke wega nĩ ndagũthaitha, ũtuĩke ngo yake, ũtuĩkage riumagarĩro ona ihũndũkĩro. Nĩ ndamũrathima nawe mũrathime, wega waku na tha ciaku imũigane, naguo tiguo wa mageganio mũtuge naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu ningĩ tũrathime twĩ ngwatanĩro ũtungata-inĩ ũyũ tũnyitithanĩtie, tũtũre twaragia rwario rũmwe, tũtũre twaragia mũgambo ũmwe, na Ngai wareme twathi na mbere na gũtuĩkĩra andũ aku ũteithio na kĩrathimo, na ithuĩ moko maitũ nĩ ũkũmarathima, kĩrĩa gĩothe twĩrirĩirie nĩ ũgũtũhe, nĩ tondũ we nĩwe wĩnakĩo. Nakĩo kiugo gĩaku ũkĩrigicĩrie na thakame ya Jesu, ũkiume thutha, kĩgwe tĩri-inĩ mũnoru, kĩgwe ngoro-inĩ cia andũ aku, gĩciare maita 30, maita 60 na maita 100. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ muoyo, nĩ wega nĩ tondũ wĩna hinya, nĩ wega nĩ tondũ nĩ gwĩka ũguo twakũria na ũndũ wa kwĩnyihia ũtatũ-inĩ waku mũtheru Ngai Roho na Jesu Kristo arĩwe Mwathani witũ. Amen, amen and amen. Mahe namba ya thimũ Reverend. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0757 950 772. 0757 950 772. Asante sana. Nduka ihoya rĩu he mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa rĩngĩ ũkoraga rĩngĩ magĩtũthiĩra rĩ, ndabataraga gũka harĩ ũrĩ, oe harĩ ĩrĩ nĩ agwĩka maũndũ marĩa akĩrĩ guo. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ihoya rĩu Reverend ahoya e haha, o wĩ harĩ ũrĩ ũngĩtĩkania narĩo, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ diaspora, nĩ kũrĩ mũndũ wĩ Gulf ũrĩa ũtangĩhota gwa kanitha-inĩ, nĩ kũrĩ andũ marĩa matwĩroragĩra mena gũkũ Southern Sudan, angĩ mena me Kakamega. Tetĩkia ihoya rĩu na wone nĩ rĩkũruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ngenagia mũno nginya nĩ rĩo tũhoyagĩra, ngauga Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Amen. Na ona nĩ ndĩrĩrehaga gĩcunjĩ gĩkũ, tondũ mũndũ ũkũhoyagĩra ndũgathake nake, ti andũ aingĩ. Kuona mũndũ atĩ ũraikara thĩ ũguo ndagĩka 5 akũhoere, nĩguo ũhoro ũcio ti ũhoro wa itherũ. Ngai akũrathime mũno Reverend gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona inyuĩ eroreri aitũ Ngai amũrathime. Na njugaga angĩkorwo biũ biũ kiugo nĩ gĩa kũrathima, na nĩ njũĩ kiugo kĩu nĩ gĩa kũrathima, tap that anointing, Ndiũĩ kana nĩ mũrathikĩrĩria hau ũrĩa ndĩrauga. Angĩkorwo kiugo kĩu nĩ gĩa kũrathima rĩ, ndũgĩtapu kiugo kĩu na wĩre Ngai kiugo kĩu nĩ ndakĩamũkĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, thĩinĩ wa ngoro yakwa, ihoya rĩu nĩ ndarĩamũkĩra na ti kakara tũrakĩmũhũra kana ndĩrakĩmũhũra kana kũmũ brainwash. No nĩ ũndũ wa bata mũno gwĩka ũguo. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũndathimĩra ndungata ĩno ya Ngai o ũguo tu wĩigue nĩ nyendete Reverend na nĩ ahunjagia wega, nĩ nyendete mũtumia ũrĩa, you can no mũrathime. Na he mũndũ wanjĩrire nĩ egũkũrehera nguo ya rũraya, wĩharĩrie kwĩhumba ya rũraya. No Thank you. ndagũkwĩra ĩyo nĩ surprise. Amen, amen. Ĩĩ, na nĩ ndamũcuka ndiũĩ kana nĩ egũkĩnjirithia. Thank you. Ũngĩ ta rĩu nona ũcio erutĩire oro ũguo, anjĩrire niĩ nĩ nyendete Reverend mũno na kĩheo kĩrĩa ngũmũrehera nĩ ngamũrehera nguo ngĩũka. Ũguo ũngĩkorwo wĩ hau na wĩigue no ũhote kũrathima Reverend, mũrathime. Nĩ nyendaga kwaria hau ũguo, no ũmũkundie tũmaĩ, nĩ ndungata ya Ngai. Ndĩmwĩraga ndarĩ wĩra ũngĩ arutaga tiga wĩra ũyũ wa Ngai. Ndikiuga harĩa agĩraga mũcara kana he handũ koraga Ngai akũigĩre mũcara agakwĩra ũcio no waku, akũhũthĩrwo andũ aya Nĩguo. tondũ nĩo Ngai atũhete. Ũguo ndũkaigue kiugo no korwo wĩ mean, just bless this great woman of God nĩgetha rĩngĩ ona agĩtua gũka gũkũ agakĩonaga tũmaguta twa gũka gũkũ. Na nĩ nyendaga kwaria ũguo tondũ nĩ njũĩ we ndũngĩhota kwaria ũguo. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ niĩ baba rĩ, baba rĩ Reverend by the way. Aya. Yeah, Ĩ. ĩni. Ai, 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 ai. Baba rĩ Reverend atanahurũka rĩu, rĩu nona ngiumĩte hau nono. Na ndaiguaga ũrĩa ahoyagĩra andũ arĩa mamũrathima. No nĩ mũkoragwo na wĩra mũingĩ. Ngai aromũrathimaga na amwĩkage wega. Amina. Ĩĩ, so ũngĩkĩenda gũka kanitha-inĩ kwa Reverend nĩ agũtũtarĩria, ũngĩenda gũka deliverance, ũngĩenda gũka service nĩ agũtarĩria maũndũ macio mothe nĩgetha rĩu tũcoke tũrĩkie. Reverend matarĩrie. Ĩĩ, thank you mũno Saimo. Nĩguo. Nĩ Ngai gũgũtua mwarĩrĩria wa ndungata ciake. Amen. Ĩĩ, iria itangĩhota kwĩyarĩrĩria. Nĩguo. Nĩ ngoragwo harĩa Gĩthũrai gĩa 45, o harĩa wahĩtũka reri, ũgũthiĩ o hanini wone ka petrol station kanini getagwo Vane. Wakinya hau Vane ũhũrĩre namba ĩyo ndaheana. Na nĩ ngoragwo kũu na ũtungata wa one on one every Wednesday, every Friday, every Sunday service. Nĩ tũkoragwo na ũtungata mũnene mũno wa deliverance. Na njokie ngatho andũ nĩ makoretwo magĩũka kuma mĩena yothe Saimo. Wednesday andũ nĩ mokĩte mũno, Friday andũ no maroka ũtungata, Sunday nĩ tũkoretwo na service nene mũno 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 mũno. Koguo we ũtarĩ ũroka, we ũtarĩ ũrekinyia, we ũtarĩ ũratũcerera, ũka ũtũcerere na nĩ njũĩ nĩ ũgũcemania na Ngai every Wednesday kuma thaa inya cia rũcinĩ, every Friday kuma thaa inya cia rũcinĩ, every Sunday service kuma thaa ithatũ cia rũcinĩ nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũkinyia. Na kuo mũthenya wa Thursday nĩ ngoragwo kũrĩa gwĩtagwo Waithaka, kũrĩa headquarters citũ irĩ. Na Saimo, nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩtangatha gwakuhĩrĩria Nĩguo. Dithemba 6 gwakorwo gwĩ Saturday. Nĩguo. Nĩ tũkoragwo na Thanksgiving every year na tũmĩkagĩra kũu headquarter. Nĩguo. Kũrĩa Waithaka. Ĩĩ. Gwakorwo gwĩ Saturday Dithemba 6, we wandĩke karenda-inĩ yaku ndũkariganĩrwo. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ tũgakorwo na igongona inene mũno rĩa Thanksgiving na nĩkuo ndungataga every Thursday, nayo ndungata ya Ngai Bishop Peterson nĩkuo akoragwo every Sunday. Ũkai mũtũcerere, mũigue kiugo kĩa Ngai, tũhoe hamwe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Amen. Ĩĩ. Asanteni sana. Ngai akũrathime mũno Reverend. Amen. Namba ya Reverend akĩheana hau ũguo, mũndũ ũkwenda kwaria nake, mũndũ ũkwenda kũmũrathima, just use that number. Nĩ njũĩ Reverend nĩ oyaga thimũ, ũguo ona ũngĩkĩhũra hihi yage kuoywo, ũgĩe na ngoro ya wetereri kana ũhũre rĩngĩ. Geria rĩngĩ. Ndĩmatarĩrie o hau hanini. Ĩĩ, matarĩrie. Rĩrĩa mũndũ aheana namba gũkũ ya thimũ, ta rĩu niĩ rĩngĩ no thiĩ nyingĩre haha thimũ-inĩ yakwa, tondũ ĩ haha no heane example nayo. Na ũngĩrora thimũ ta iria hũrĩirwo rĩ, o hĩndĩ ĩyo ngũikarĩte haha rĩ, ndiagĩte missed call ta 25. Thaa ici twĩ haha? Yes. Ĩĩ. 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 Ta njĩra nĩ ĩrĩkũ ngũcokia na nĩ ĩrĩkũ itagũcokia? Ndũngĩhota. Rĩu niĩ ndihũraga thimũ, njetagĩrĩra mũndũ ahũre kĩ thimũ. Nĩguo. Tondũ ingĩthiĩ ona njikare handũ atĩ nyambĩrĩrie kũhũra thimũ icio ciothe, rĩu thageke mathabu rĩ, nyuma haha kuma rũcinĩ na ndatinda kamera-inĩ ũguo, rĩngĩ andũ aya no mone tarĩ kũigino. Onawe nĩ njũĩ rĩrĩa waheana thimũ haha nĩ ũhũragĩrwo mũno. Ũngĩhũra thimũ wone rĩngĩ ndĩna ũyũ rĩ, hũra rĩngĩ no anyita kana wandĩke ka message. Ona niĩ nĩguo nyonaga arĩ wega, ũgathiĩ WhatsApp, andĩkĩra Reverend ka message, Reverend hana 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 kana Saimo hana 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 hana. Niĩ harĩa ngũthiĩ gũikarĩra thĩ ũguo nyambie kũrora tũ message tũu rĩ, Nĩguo. rĩu kau nĩ menyaga gaka nĩ kaũndũ serious. Nĩma. Nĩ njoyaga thimũ na ngeka atĩa? Na ũkahũra. Na ngacokia. Ĩĩ. Ũguo ndũgakĩhũre thimũ ya Reverend ritarĩ mũgeni aigino. He mũndũ wanjĩrire nĩ akũhũrire thimũ akĩnjĩra ndahũrĩra thimũ Reverend ndanoya. Ngĩmwĩra hũra rĩngĩ ona no ũkorwo mahoya-inĩ thaa ici. Ona no korwo nĩwe he ũranjĩte nĩ ekũnjuka kũrĩ we, ndiũĩ kana nĩwe ũrakĩnjukire. No korwo nĩwe, no rĩu naguo mũthenya ona ũrĩa arahũra rĩ, ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũthenya wa deliverance rĩ, mũndũ nĩ arenda direction ya kanitha, agũkũhũrĩra thimũ oe atĩa? Taru Wednesday rĩ, ndĩmathererie every Wednesday, every Friday, every Sunday. Thimũ ĩno na niĩ ndĩ wa kũnyita nayo, ũmĩhũre nĩ ĩkoragwo na mũndũ nĩ ũndũ wa direction. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ to rĩngĩ ndĩ harĩa mbere na mũndũ, nawe nĩ wahũra thimũ, niĩ waga kũnyita rĩ, thimũ ĩno nĩ ĩkoragwo na mũndũ every Wednesday, ona kana ũrauma kũnene ndũkanetigĩre, tondũ nĩ yoyagwo nĩ mũndũ na ũkaheo na ũkaheo direction. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũrauga nĩ mũkũnjuka gwĩ Saimo, rĩngĩ wahũra ngĩka mũndũ deliverance, rĩngĩ wahũra ndĩ mahoya-inĩ, rĩngĩ wahũra ndĩ thimũ-inĩ ĩngĩ. Koguo njĩraga andũ thiĩ na mbere na kũgeria kinya rĩrĩa ũrĩnyita. Ĩĩ. So God bless you so much, nĩ tũmwendete mũno, mũgĩe na ihinda rĩega. Until next time, asanteni sana, thank you. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi 5 mirioni asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately, na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi 5 mirioni peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari, nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa, ũhoro wĩgiĩ broti ndĩnacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega mũno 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 mũno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ, wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi 5 mirioni o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio no invest, ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno, nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, Nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana.